ya mweri muhituku hinde ya kiririkano kia Gen Z mirurungano ino igitigirwo Nairobi ikihana ta yarugama gutire ngari ciathiaga gutire biacara ciahingũrirwo maundu mau magakorwo mari maritu ni tugukihoka tuguthie na mbere tukirumanagirira na uria maundu magiikarite na ni ngwenda nawe wikare ukiaranagiria nani kugera njira citu cio kinyaniria wathie kuria Facebook ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na ona kuria YouTube no tugukorwo kuo turi live. Reke tumenye town iyo ya kwanyu ri barabara iyo ihakuhi na hanyu ri ni iragereka hihi ri niki kiraria kiria kingi na tugakiuria hihi kungiko kuri na mirurungano ni wega mundu gugithema na ningi kugacirithia ugitiri waku na wa mundu ucio ungi ndugathukie kindu kia mundu ni undu wa bara citamwigie. Tuonire matuka magicinwo mwaka muhituku, matuka ma mabesha maingi muno magatuika ni mahana ta macinwo na ni morira ti mbica njega ona hanini. Na twagiukira rucini rwega, rucini ruria atongoria kuma gitaru kia Western maracemanirie muthenya wa ira, marauga ni meguthundura kiama kieru na marikia guthundura kiama kiu ni gukorwo na mutongoria wakio uria gukorwo niwe senator wa county ya Nairobi, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, na maragithie na mbere gukiuga ari mutongoria wa kiama kiu kieru kiria gikurugurio ikinya mweri-ini wa kanana na kiria gikorwo gikirehe hamwe atongoria matiganite kuma ithuiro ria bururi, kuma gitaru kia Nyanza undu mwe na gitaru kia Western, na nä ndå rakä kana wahota gå gä korwo gä kä rehe å rugarä må nene må no wa gä å teti mwena å cio å ririkane må ndå å gwä two Sifuna oka kå hana ta areheria må ndå å gwä two Musalia Mudavadi, na speaker wa bunge ya bå rå ri niwe Moses Masika Wetangula, aria makoretwo å teti-inä wa gä tarå kä a Western kwa ihinda iraihu, na nä gå koretwo na mä ario ä rarä kuo ya andå magithing'ĩrĩria kana thiriti aria manyitaga thirikari mbaru makiendekithia må ndå å gwä two speaker Wetangula atuike niwe ukunyitwo mbaru, anyitwo ta muhuraniri mwenza thinge ithenya ria Professor Kithure Kindiki ta running mate wa President William Ruto githurano-ini giukite. Ni undu tugugithie na mbere tukiuroraga tuone uria maundu megukorwo magiikarite. Undu ungi urakorirwo kihanika muthenya wa ira ni turonire minister wa ugitiri wa thiini Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ni arakorirwo akiruta mukana muhiu kuri Rigathi wa Gachagua, aramwira muthuri we ni we ithe wa ngahiha guku bururi-ini na tutigugwitikiria tuguthie na mbere na guikarania nawe bumper to bumper, tugugutindika nginyagia ndagika-ini ya muthia, na hindi gukorwo gika undu muru atiri undu ta nganja ni tugukorwo tugiacukiria makinya. Ona kuri uguo nake Mheshimiwa Rigathi ni arakorirwo agiteaniria miario ya speaker ya minister Murkomen, na gakiuga thirikari ino ni erehete ngahiha cia goons na korwo thirikari ni raruta wira uria wagiriire gutire na goons ingiragagia muingi. O gaidio kau muthenya wa ira kamiti ithurano na miaka IEBC nayo ni rarutire mahuthiro ma kibeca maria kana mitaratara ya mahuthiro ma kibeca maria muhuraniri wa giturwa kia iturwa itiganite agihuthira ari ni hamwe na ciama cia giuteti, na nitugukorwo tugikirora ndeto ikiri magatheti-ini. Ndakugweterwo umuthi ni muthenya wa Sabasaba, no tugukorwo tugikirora maundu maria megukorwo magigihanika guothe bururi-ini. No riu ngikuhutiria ciongo cia ngatheti nacio rucini rwa umuthi, twambĩrĩrie na ngatheti ya People Daily. Kĩongo kĩayo kĩratariria ũhoro wa njatũkano iria ireyumĩria thĩinĩ wa mwaho wa mũng'ethanĩro mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte igeria-inĩ rĩa gwetha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio nĩ ngatheti ĩno ya People Daily. Ngatheti ya The Standard ĩratarĩria ũhoro wa wĩici wa ciringi mirioni 41.34 iria ciyĩtwo rũhonge-inĩ rwa njera, kũrĩa maabitha
magana kenda ma mirongo itandatu na ana 964 makoretwo magitumirwo mbeca na njira ya Google. Nitugukorwo tukiamukira rugano ruu na njira nene. Ngathĩti ya Daily Nation na ĩrarĩrĩria ũhoro wa Sabasaba test, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩririkano kĩa 36 kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z. Mĩrũrũngano ĩno rĩa mbere yahanĩkire mwaka-inĩ wa 1990 na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩona mogarũrũku marĩa mathing'agĩrĩrio hĩndĩ ĩyo no tamo marathing'ĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ arĩa matongoragia mogarũrũku macio kana mĩrũrũngano ya hĩndĩ ĩyo matongoretio nĩ Mheshimiwa Mũtigairĩ Raila Odinga, Mheshimiwa Martha Karũa, Mheshimiwa James Orengo. Marĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo, na rĩu kũrĩ na mbeũ njĩthĩ nao marĩ na mũrurumo mwerũ arĩa marenda gũthingatithia mogarũrũku makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre wa bũrũri. Maũndũ maya nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka na njĩra ĩtiganĩte, koguo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩenda twĩnengerane kũrĩ Mwene Nyaga, tuwe moko na igũrũ tũmwĩre thai, thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Ithe witũ nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩraha wega waku nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ona gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani, twahota gũkorwo kũrĩ na amwe aitũ marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, twakũria ũmaririkane na ũmahonie. Kũrĩ na marĩ na mabataro ma mawĩra, kũrĩ na mabataro matiganĩtio mũndũ na ibata rĩake. Mwathani, cemania nao na ũmahingĩrie. Twatega na bũrũri ũyũ witũ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwĩrwo hihi kũhota gũkorwo na mĩrũrũngano. Rehe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, rehe thayũ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona thĩinĩ wa arĩa maratũtongoria. Mahe ũgĩ na ũmenyo wa gũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Twakinya hau rĩu reke twĩnengerane mwena ũrĩa ũngĩ tuone ũrathi wa rĩera, tucemanie magathĩti-inĩ.
Origi mwiroreri na gitio kinene ngakunyita ugeni tuigire thiini wa magatheti rucini rwa umuthi na nindakumenyithia ati barabara nyingi cia kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi ni hinge ni maabitha a borithi magikwira hihi kwaya gukorwo na mirurungano iria haririirio ni ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ya guthingiriria thirikari gutabania mogaruruku ari mwathanire mwega ona ningi mirurungano eno igitanywo gutetia wongerereku wa andu gukorwo makiuragwo moko-ini ma maabitha a borithi kunyitwo migwate o undu umwe na wagarari wa ihoto cia umundu ni tuko tukirumanirira na mirurungano eno kundu gutiganite tukirumanirira na andiki aitu aria megukorwo icigo itiganite niguo makorwo magitwira hihi maundu maikarite atia no nawe hari uri no ukorwo gitwira uria guikarite kugera njira citu cio kinyaniria tutanambiria magatheti nyambe ngurane we urikitie gwikinyia kuria rurenda-ini mundu gwitwo Eric Bakita wa Naivasha asanti sana mundu gwitwo Teacher Jekings wa Mwangi wa Beni we Naivasha asanti Kezia Gitau good morning thank you muno mundu gwitwo Sam Mwasi wa Gongu na oranjira twi hamwe muno umite kuria Kagere Mahigo thaya asanti Kaigenyi mali oh yes Charagita Nyandarua county twi sawa muno Karis Papa watching from Karatina Ngandu thank you muno mundu gwitwo Karish wa number 10 uri kari agitawa iri kia Kosovo wi hamwe na ithu muno o undu umwe na mundu gwitwo Mam Sylvester thank you good morning no nawe utagitumite ndumiriri yaku nawe ngamenya tukirio nawe na ngakena muno Ndera twambiririe na kuingira gatheti-ini na tukwambiriria na gatheti ya People Daily rucini rwa umuthi Kiongo kia gatheti ya People Daily rucini ruru kirahana tarĩrio horo wa kwararama kana kurikarika kwa njatukano iria iriho gatagati ka atongoria a mung'ethaniro na ni undu wigie githurano kia mwaka ukite itemi-ini ria gukorwo gugicagurwo kana makigeria gucagura umwe wao gutuika murirukia wa federa ya mung'ethaniro kung'ethanira na President William Samoei Ruto gatheti ino ni tamburukitie ndeto ino karatathi-ini gakana na igagithie na mbere na gugitariria ati njatukano ici ciumirite iguru ta ngwaci na ni thutha wa mutongoria wa kiama kia DP niwe Mheshimiwa Justin Biden Muturi gukorwo akianirira ati we ari kihitahitano-ini giki kia president na angigakorwo tivio kanengerwo giturwa giki kana tigiti uyu we kura yake we ta mundu kiumbe ni anaongereire hau we woni wake ni ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka niwe wagire gukorwo agikirirukia federa ino ya mung'ethaniro gukerikana miario ta ino ni iriga kurekererio ni uria wari munini wa mutongoria wa bururi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ona akionania tangienderera Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akorwo niwe ugatuika murirukia wa giturwa kia president wa tigiti wa kuhurana giturwa kia president kung'ethanira na President William Ruto githurano-ini giukite riu gatheti ino niragithie na mbere gukiuga ati miario ino ni narehe njatukano nene muno gatagati ga atongoria Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper Patriotic Front Mheshimiwa Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee aria makirio muhari-ini wa mbere na aria marakionekana tario marakienda gukorwo makirirukia giturwa giki o undu na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua muthia-ini wa kiumia Mheshimiwa Karua akiaria horo wa maundu maya ni araugire ona gutire na wiguano ugite wa mitaratara kana njira iria karumirirwo gukorwo gukianirirwo muhuraniri wa giturwa kia president kia mung'ethaniro na koguo arathie na mbere na kuga mundu wothe urauga ati ng'ania niwe wagiriire kana ng'ania niwe wagiriire ucio ararumirira mito yake na ndangiugararia handu-ini ha mung'ethaniro na ni urakirikana riu miario ino yake hota gukorwo kana miario ino nakorwo gikio ni mundu gwitwo Justin Muturi undu na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua yahota gukorwo hihi kirara kando aria angi makiria makiona hihi ta Mheshimiwa Matiang'i tarabia gukiogogokererwo na gukikorwo ategukinyitwo baru atongoria kuma gitaru gia Kisii aria manyitaga baru Mheshimiwa Matiang'i matongoretio ni mubunge wa Kitutu Chache niwe Anthony Kibagendi hamwe na atongoria ngikuma mwena ucio ni makumithitie miario ino
ni makomithitie miario ya Mheshimiwa Muturi o ndumwe na miario ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ya kuonania ta mangikorwo makienderera mundu gwitwo Kalonzo Musyoka akorwo akitongoria mung'ethaniro. Kuringana na Kibagedi, miario yake ngimikuotia hari: Gachagua has perfected that. Unfortunately, he has demonstrated he want to support someone else. How I wish everybody else can be like him, argues the legislator. Arauga ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akionania we tarenda kuhuranira giturwa giki no ni tarenda kunyita mundu uri ungi. Agakiuga kai andu aria angi makiri mung'ethaniro ri atongoria me hare iguru kai matangikirumirira njira te niguo tukione uria maundu megugithie makihutha. Ndeto iyo ni tamburukitio na njira nene muno karatathi-ini gaka ga kana. Tugicoka karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ino ya People Daily, haria maguru-ini ni irataririo horo wa Sifuna star continues to rise with growing calls for presidential or running mate role. Na ndeto ino nayo gatamburukio karatathi-ini ga gatandatu ka ngathĩti ino, na thiini wa karatathi gaka irario horo wa njata ya senator wa county ya Nairobi niwe Edwin Watenya Sifuna uria riu atongoria mwaho wa Linda Mwananchi. Uyu ni mwaho uria wambiriirio ni atongoria aria mataiganirite na uria kiama kia ODM giatabanagia maundu makio kurumirira gikuo kia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, undu uria wacungirire kwamurwo wa nyina youth leader senator wa Siaya Oburu Oginga ta mutongoria wa kiama kia ODM, na mundu gwitwo Edwin Sifuna akiambia kwiyeheria mari na atongoria gita James Orengo, Babu Owino, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, kihiri gia atongoria kuma mwena wa Nyanza undu mwena kuma kuria Western, na gukinya mweri-ini wa gatatu gwituika mundu gwitwo Sifuna ni aingatwo kuma kiama-ini giki. No kamiti ya kuthingata iguano kana macira kana mateta ma ciama cia mung'ethaniro ikiuga ndanafungatwo na njira iria yagiriire, na kio ihinda ria gucoka maranirie na atongoria aria angi, na ni eregire guthie kwaraniria nao. Na kurakinya mweri muhituku kamiti ya kuramata mitugo kiama-ini kia ODM irauga mundu gwitwo Sifuna agiriire ni kuinuka, ndagire gukorwa giikarira giturwa kiu. No Sifuna ndanaria maundu macio, na riu kurerikana kuringana na miario irakorirwe kiario ni governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya ni ati atongoria ya riu ni maracemanirie muthenya wa ira gwake mucii na mararira mitaratara. Umwe wa maundu maria maraiguithaniirie ni ati ni meguthondeka kiama gia giuteti, kiama kiria gigukorwo gikirugurio mweri-ini wa kanana, na kiria gikunyitithania atongoria othe a kuma ithũĩro ria bururi o ũndũ ũmwe na mwena wa Nyanza, na nikio gigakorwo gigithie na mbere kuingira mwena wa mung'ethaniro kirita Equal Partner. Iguru woguo atongoria aya ni maramurire Edwin Sifuna ta muhuraniri wa giturwa kia president, niguo gutuika ati atongoria aria angi mung'ethaniro magiikara thi gucira no kwarirukia bendera. No ni maraugire ni monete mundu gwitwo Edwin Sifuna ni akinyaniire ikiro iria igathikitwo ni agirire gukorwo agigithie. Iguru woguo kia atongoria aya ni maramurire governor wa Trans Nzoia George Natembeya ta gukorwo ariwe uguthingatithia na gukinyaniria mito ya gunyitithania atongoria othe a gitaru kia Western rungu rwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Ni undu urerikana riu ni ukiarahuritie uteti na njira nene, ni gukorwo Sifuna hari andu aria meyumiritie kuhuranira giturwa kia president niwe mundu uria munini muno, na koguo agikia gugituika niwe ukarathimwo ni atongoria aria angi a mung'ethaniro ahota gugagikorwo akiri na uge munene muno makiria kumana no nyitu ibaru uria arakinyitwo naguo ni mbeu njithi. Ni njio na ndio camanitie na andu marauga mimi ndio Sifuna, wakirikana undu uyu ni undu gugikorwo ugikicocera mito yake na njira nene. Miario ino iragithie na mbere kana ndeto ino iragithie na mbere na gukiuga ati micemanio ni haririirio ikwambiriria Trans Nzoia icoke irikiririe kuria kaunti-ini ya Bungoma kuria gwakorwo na mucemanio wa kanini na kanene, atongoria othe kuma thuria ruriri rwa Baruhia
magiuka kurathima Edwin Sifuna na kumunengera muthigi aumagare akahite na gethe kura cia gutongoria bururi wa Kenya. Maya magithiaga na mbere, munini wa mutongoria wa kiama kia DCP uria wari senator wa Kakamega Cleophas Malala nake niugite ni mamurite tatongoria a Western ni manyitite baru mundu gwitwo Edwin Sifuna agatuika muhuraniri mwenza kana deputy president wa urio kaiguithanirio gukorwo ari presidential candidate wa mung'ethaniro, na agagithie na mbere na gukiuga ati Western niwe karuta deputy president itariri atongoria yangi Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua o undu umwe na mundu gwitwo Justin Muturi na Fred Matiang'i maikare thi maiguithanie moranie no wagiriire gukorwo ari presidential candidate. Aria makagwa ri hatire giti kingi macio mwena ucio makanengerwo tondu giti giki gigukorwo gikinengerwo mundu gwitwo Edwin Sifuna. Ni maundu tugukorwo tugikirumanirira namo niguo tukione hihi ndeto ino ria muthia iririkiria mwena uriku niguo gukorwo magigithie na mbere na gugitongoria mwena wa mung'ethaniro. Tukirora rugano rungi umuthi ni muthenya wa kwaria kanua kahwe mata, koguo no nginya ikara gakiongagirirwo. Kacoke karatathi-ini ga keri, karatathi-ini ga keri kena ng'ano igiri. Rugano rwa mbere rwandikitwo na rukagemio na rangi wa blue na karatariria kana ruratariria horo wa kuongereka gwa ciiko cia imaramari nicio iretwo goons kaunti-ini cia Kisii na Nyamira, kuria muthia-ini wa kiumia kihituku atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi aria matongoragio ni Edwin Sifuna, George Natembeya, gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo na mubunge wa Embakasi East niwe Mheshimiwa Babu Owino makorirwo magitharikirwo na njira nene muno tauni-ini ya Kiumbu, undu uria wacungirie gikuo kia mundurume umwe. Nyanake ni cionekaga igithie kana ciethaite na matharaita na ndotono na igikitharikira ngari ici, na mundurume ucio wakuire niko gwagwire kuma ngari-ini imwe na agikinya thi uguo ari mutharikire ningi na ndotono icio, undu uria ugikumithitio riu ni atongoria aingi kuma gitaru kiu makiuga riu undu uyu ni wakiruka na ni wagire gukorwo ugigitacukirio makinya maria makiagirire makiwatho. Riu ruhonge rwa borithi cia DCI magikiurio meke mituki niguo gukihitana na aria marekuirwo nio marabanga tharikira ici, na ndeto ino ni tamburukitio na njira nene karatathi-ini ga The Standard na nio tugukorwo tugikimiona. No kwa ihinda riri mubunge wa gicigo kia ubunge kia Nyaribari Chache niwe Zahir Janda nietitwo niguo gwikinyia mbere wa borithi cia uthuthuria tauni-ini ya Kisii niguo gutariria agikuirwo kana agikuruhanio niwe wabangite tharikira ici iria ciacungiriire gikuo kia mundurume umwe. Na maya magithiaga na mbere kuhuthira uhoti wa social media. Mbeu njithi ni makoretwo magithie na mbere na campaign nene muno kuria nenda-ini. Ungikorwo ni urwacera tauni-ini ya Kisii, tauni ino ya Kiumbu ni thoko ikoragwo barabara-ini yendagio igwa na marigo kwa wingi undu umwe na indo ingi cia migunda, na riu ni gukoretwo na campaign ya kuria andu matikagure indo thoko-ini iyo kurumirira tharikirire yahanikire. Andu acio magikirwo mathie makaria kuria wa mahete mbeca niguo magagie campaign cia Sifuna. Riu ugithie nenda-ini ni ugucemania na video irathiururuka cia muingi makiria atumia aria mendagia thoko-ini iyo makihoya muhera na ningi makihoya urekeri na ningi makiuga one mareherania na tharikira iria ciahanikire. Riu makiuria matereba o undu umwe na andu aria mahuthagira njira iyo either marauma kuria kaunti-ini cia Migori kana Homa Bay kana o mundu urehitukira njira iyo metikire kurugamagia ngari uto uria mararugamagia hau kabere niguo magikorwo magikigura indo. Nginyanagia na riu andu 7 ni maikitio ngono ni maabitha a borithi magikinyituika ni manyitire itemi no thuthuria no urathie na mbere. O karatathi-ini o gaka kari na rugano rungi rurataririo horo wa gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata o undu umwe na Mheshimiwa mubunge wa Kiharu niwe Mheshimiwa Ndindi Nyoro makirikana nao ni mahurite njeki campaign cia kwiyeheria kana cia kweheria gitaru kia Mount Kenya
kuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Mheshimiwa Governor Kang'ata mũhinda rĩa mweri ũmwe mũthiru nĩguo andĩkĩire President William Ruto marũa o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA akĩmwĩra ũrĩa aratongoria bũrũri ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa njega, nawe nĩ arĩkĩtie kwĩyeherania na kĩama kĩa UDA, no nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata itĩna rĩrĩa rĩtigarĩte rĩake ta governor akĩhũthĩra kĩama kĩu. No matukũ mathiathia we nĩ agakorwo akĩyeherania na kĩama kĩu, na nĩguo ndakatetera gĩturwa gĩake kĩa governor na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Thutha ũcio nĩ twamuonire ciumia igĩrĩ hĩtũku hĩndĩ ya mũcemanio mũnene wa ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ũrĩa warĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Thika. Nĩ twamuonire eyumĩria kuo na agĩkĩanĩrĩra we rĩu nĩ aumĩte biũ ũyũ kĩama-inĩ kĩa UDA, na rĩu nĩ mũcirika wa Mimi ni Sifuna, nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo kana mwaho wa Linda Mwananchi, na nĩguo ũcio nĩ ũrakiugire nĩ ũkorwo gĩkĩrugũria kĩama kĩrĩa mekũhũthĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũguo ũkĩte gũkinya mweri-inĩ wa ĩnana, nĩguo kũratanywo kĩama gĩkĩ kĩa Sifuna nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio. Na thutha ũcio nĩ tũkĩmuonete akĩrũmanĩrĩra na mĩcemanio ya atongoria ya mwaho wa Linda Mwananchi kũrĩa makoretwo magĩthiĩ makĩria ithũĩro rĩa bũrũri mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Ngathĩti ĩno no ĩrakĩgwata ũhoro wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũrĩa nake kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ arakorirwo agĩgĩtia gĩikaro na andĩki a mohoro na aratarĩria kũna we nĩ aumanirwo na thirikari ya President William Ruto, ona aracoka thutha ũcio arathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arahũthĩra ciugo nditũ, arauga nĩ eriraga arĩirwo nĩ ciao akĩnyita mbaru thirikari ya President William Ruto o ũndũ ũmwe na President William Ruto mbaru hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Mheshimiwa Ndindi kũringana nake nĩ atĩ maũndũ marĩa merĩire a Kenya timo President Ruto akoretwo agĩgeria gũkinyanĩria, ĩndĩ akoretwo agĩthingata maũndũ make, na nĩkĩo atĩ kuma rĩrĩa maingĩrire mambirie kũrugũria tabarĩra na imwe ciarugũrĩtio nĩ mũtigaire Mzee Jomo Kenyatta, the first president of the Republic of Kenya, atĩ maũndũ macio tondũ President William Ruto ona akĩhoya gĩturwa gĩkĩ kũringana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndoĩ nĩkĩ aretha, ndoĩ nĩkĩ arathiĩ gwĩka, ndoĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩtongorio kana magĩkĩrĩrwo, na nĩkĩo a Kenya no kũgirĩka makoretwo makĩgirĩka marĩ moko-inĩ make. Rĩu kũrerĩkana atongoria yerĩ nĩ mokĩte kũhũra njeki ũhoro wĩgiĩ mwaho kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩkĩyeherania piũ na mũtongoria wa bũrũri William Ruto mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Karatathi-inĩ gaka gakana nako kararĩrĩria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sabasaba, the evolution of Kenyan protest. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990, nĩ mĩaka 36 mĩhĩtũku, nĩguo makiri ma mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ hĩndĩ ĩyo Young Turks meyumĩririe barabara-inĩ magĩitĩka kanini na kanene magĩtetia mwathanĩre mũru wa thirikari ya President mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi, na igũrũ wa ũguo makĩenda mogarũrũku ma ciama ma gĩũteti nĩguo gwĩtĩkĩria bũrũri wa Kenya ũgĩe na ciama nyingĩ. Na mĩrũrũngano ĩno nĩguo yahanĩkire na wathi mũnene mũno na ũrũrũ mũingĩ mũno, na ĩgĩtuĩka ya gũkinyanĩria mwaka wa 1991 President Moi mũgarũ na matanya ma andũ aingĩ agĩtĩkĩra kũgĩa na ciama nyingĩ, onokorwo nĩ arutire mũkana atĩ ciama ici nyingĩ ciahota kwahũranga bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wacokire gũka gũgĩkinyanĩra. No igũrũ woguo gĩkĩ kĩario kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, mogarũrũku ma gĩũteti magĩkorwo magĩthiĩ magĩkinyanagĩrio matĩna gwa matĩna nginyagia mwaka-inĩ wa 2010 hĩndĩ ya bũrũri wa Kenya wegwatĩire gatiba njerũ ya Constitution 2010, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya gatiba iria igwetagwo gũkorwo irĩ njega mũno thĩinĩ wa thĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, ĩrĩa ĩheanĩte ihoto
cia o mundu iria itangiagararika na ningi gakorwo githingatithia mitaratara ya uria mwathanire mwega ungikorwo githingatithio. Riu ngathĩti ino nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mabangĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte o makĩgeria gũtetia thirikari, tondũ mamwe ma maũndũ marĩa mahũranagwo namo mĩaka ĩyo rĩ no marathiĩ na mbere. Ũhũthĩri mũru wa hinya wa maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri. Nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia maabitha a borithi kunyamaria arũrũngani hĩndĩ ĩrĩa meyumĩria ona matarĩ na matharaita, na amwe magakorwo makĩrathwo ona magakua, na angĩ magakorwo makĩhonia nguraro itiganĩte. Na maũndũ maya nĩ marakorwo magĩthingatithio. Nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩretwo economic justice, andũ makorwo magĩkĩamũkĩra kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ kĩao harĩ igai rĩa kĩgĩna kĩa bũrũri na gĩkorwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo na ciĩko kana gwĩkũĩrwo atĩ rungu rwa thirikari ĩno mabilioni ma mbeca matingĩtarĩrĩka ũrĩa ihũthĩkĩte. Nĩ ũhoro ũgĩkĩrĩ mũritũ mũno, na ngathĩti ici ingĩ onacio nĩ igĩtarĩrĩirie ndeto ĩno na njĩra nene. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere gakuĩte rũgano rũrũ rwa maũndũ ũrĩa makĩhana mĩrũrũngano-inĩ kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na harĩa tũrũgamĩire. Karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno nako karatarĩria ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gĩthurano kĩa nũ ũgatuĩka mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩte harĩa heragwo Mkondo wa Lala Salama, nĩ tondũ thikũ kenda ciũkĩte mũingĩ wa Karau ũgakorwo kanini na kanene warĩte raini ikĩrĩ-inĩ cia kura gũikiu kamĩtĩ gũcagũra nũ kwenda gũkorwo arĩ kana nũ gũkorwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu gwa itĩna rĩa mwaka ũngĩ ũmwe ũkĩte mbere ya gĩthurano gĩa 2027. Mũthenya wa ira thirikari ya Kenya Kwanza kũgerera kĩama kĩa UDA atongoria manyitaga mbaru thirikari mararĩ mwena ũcio kũrĩa gũkoretwo gũgĩkwo maũndũ maingĩ mũno arĩ nĩ hamwe na kũheanwo kwa indo iria iraboda on bribery, voter bribery. Aikari nĩ mũthenya wa ira nĩ maraheirwo mĩtũngi mĩingĩ mũno ya gas, mũndũ araheagwo kameko complete karĩ na gas ka mũigana wa ciringi 1,500 ũkanengerwo mũtũngi wĩna bana na wĩna gas, we kĩrĩa wathiĩ gwĩka no kũruga. Hau kabere nĩ tũronete andũ acio makĩnengerwo mĩkondoro, tũkona makĩnengerwo mĩrĩngĩti, tũkona makĩnengerwo indo itiganĩte, no na mbeca nĩ irerĩkana nĩ citangĩtwo kwa wĩingĩ. Ũcio nĩ mwena wa thirikari kana mwena wa UDA, na tabarĩra igakorwo irugũrĩtio kwa wĩingĩ. Waki wa mabarabara nĩ ũkũririkana na reri ĩrĩa yumĩte Nyahururu ĩrorete Nairobi nĩ yarugũririo ta mweri ũmwe mũhĩtũku thutha wa mĩaka 46 arĩ itemi-inĩ rĩa gũgucĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio, ona gũtuĩka thirikari nĩ yatetithirie kiuga mũbango wa kũrugũria reri ĩno ndũrĩ ũndũ ũkuruhaine na gĩthurano, no maũndũ marĩa ma thirikari yabangĩte na nĩ kĩrĩa gĩtagwo nĩ mũthũngũ coincidence kana mũnyaka gũkoranĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano rĩ nĩguo kũrarugũrio tabarĩra ĩno ya mũgithi. No igũrũ wa ũguo thitima nacio andũ nĩ matambĩirio, ikĩngĩ nĩ ihandĩtwo kwa wĩingĩ mwena ũcio na makerĩrwo maũndũ manene. No naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtongoretio nĩ kĩama kĩa DCP kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama kĩa Jubilee nakĩo kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama kĩa PNU kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama gĩa PLP kĩrĩ na mũhũranĩri, ona marĩ ground o mũndũ akĩgeria kwĩgucĩria na mwena wake. No othe nĩ marakiuga andũ maetĩkĩre matikahĩngĩcĩke nĩ indo iria maranengerwo, matikahĩngĩcĩke nĩ mbeca iria maraheo, no metĩkĩre kũna gũgaikia kura kũringana na ũgĩ wao, kũringana na ũhoti na ũmenyi wao, makĩmenya maũndũ maya marekĩrwo kwa ihinda rĩrĩ no makũmahenereria nĩguo magakorwo magĩkĩnyita thirikari mbaru. Tũingĩre karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Inside Sifuna's 2027 dilemma, Kingmaker deputy or Gen Z president. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Edwin Sifuna karatathi-inĩ gaka, ũrĩa ũkoretwo honetio wendo mũingĩ mũno nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makerutĩra kwa wĩingĩ, no na makauga mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna.
Riu kurerikana ati ari na kahinda karitu ga gutua itua kana kwiyumiria thie huranire giturwa gia president ani na matanya ma gukaumwo thutha ni mbeu njithi makiria mwaho wa Gen Z kana ni etikire atuike kingmaker deputy. Kingmaker ni kuga ati haria gathie ni agatwara kindu kiranyitika na turari uhoro wa kura cia mbeu njithi aria mamwitikitie mamume thutha ari ta deputy niguo makinya kuria athie, kana ni president Kalonzo Musyoka kana ni Rigathi wa Gachagua gakorwo ho presidential candidate magakorwo magikimunyita baru ni thutha wa mundu gwitwo Sifuna gukinyitwo baru kwa wingi ni atongoria matiganite muthenya wa ira kuma gitaru kiu aria marakiranire o moi merungu rwa Sifuna na ni mekwambiriria kiama kiria gigugitwarana nake. Tugitigana na gatheti iyo tuingire gatheti-ini ya The Standard. Gatheti ya The Standard rucini rwa umuthi ino yuikaine muno na gukorwo igikiaria maundu bold. Rucini rwa umuthi iraria uhoro wa wici kuria ruhonge-ini rwa bunge rwa jera na iratariria ati kwa ihinda ria mieri 6 mithiru afitha omwe karani thiini wa ruhonge rwa jera ni ingirire mutambo-ini wa kuriha aruti wira mishara na akiriha andu matanyiheire 968 akimaikiria mbeca itiganite. Mundu uria waikeirio mbeca nyingi thiini wa wici uyu arihirwo ciringi milioni 1 na 666 na ni twakorirwo mbeca iria ciahuthikire ni ciringi milioni 41 na 340 nicio mbeca iria ciakorirwo ikihuthika thiini wa wici uyu. Uthuthuria no urathie na mbere na mundu gwitwo Saimo ko ni uranjariria riu cia turanyitana wega ndaigua turatinuka. Gicokereria thiini wa rugano ruria ndina ruo mwiroreri ni ati iraririria uhoro wa wici uria ukiri kuria wahanikire kuria ruhonge-ini rwa jera. Kurerikana ati karani gaka kana karani uyu aingirire mutambo-ini akihuthira credentials, uguo ni kuga ahuthirire irore cia nenda-ini iria ciakire cia mundu ungi na agiki-authorize andu maabitha aikiro itiganite kuma aria nini nginyagia ikiro nene makorwo makirihwo mbeca itiganite na shiringi 2.5 million cash disbursed sent to 7 accounts. Account mugwanja ciagayanire 2.52 million no hari account imwe yagairwo 1.66 million. Ndeto ino ni tamburukitio karatathi-ini gaka na ka gatheti ino gukirikana riu ruhonge karatathi-ini ga gatano ruhonge rwa DCI riu ni rwambikite uthuthuria kuna gwethana no watabanirie wici uyu niguo gugitigirira ni atacukirio makinya maria makiagirire makiwatho ona ningi indo cia muingi ni cia gicokerio. Gugicokeria ni mundu ni tawe uthi hari urutaga wira woe credentials cia HR kana cia uria approvaga mushara uthi uhote kuingira kuria mutambo-ini urone maritwa ma Njoroge Kimani na aria angi umagathikirio mundu kanyamu no hihinye ucoke okire mumondore indo andu 968. Karatathi ga keri ka gatheti ino ya The Standard rucini ruru na iraririria uhoro wa thina munene ugumeire bururi wa Kenya ati andu aria maikaraga na murimu wa mukingo riu maraheo dawa ithukite kana ihitukitie ihinda nicio ciitagwo expired ni kumana na unyihu uria ugumeire bururi wa dawa ici. Ni maundu mari na thithi na mari na magigi
nä tå ronire må thenya å ngä riboti ä ngä nayo ĩkĩrekererio ya kuga atä rĩu kũrĩ nginya na test kit cia gwĩthima mũrimũ wa mũkingo cia maigĩrĩra kana fake itakinyanĩirie ikĩro, na nĩ gũkiuga harĩ mũndũ ũkomete harĩ ũndũ wĩgiĩ gũkinyanĩria wagĩrĩru wa indo iria ikoragwo ikĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria rũhonge rwa KEBS rũrĩa rũthũrimaga wagĩrĩru wa indo, tondũ no ruo rwagĩrĩire gũthũrima indo iria iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Indo ta icio cia makĩria cia gwĩthima mathĩna ma kĩmwĩrĩ, na ningĩ no ruo rwagĩrĩire kũmenya nĩkĩ kĩrendio gũkũ matuka-inĩ kana kĩraheanwo nĩ honge cia thirikari na gĩtikinyanĩirie ikĩro. Gũkorwo indo ici nĩ ithũkĩte nĩ kuga itiagĩrĩire, na koguo rũhonge rwa KEBS nĩ rũkĩagĩrĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo rũkĩhĩtana na ndeto ĩno. Kũringana na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2026 kũrarĩ na ciĩko kana andũ 13,936 nĩo maranyitĩkanire maragwatirio mũrimũ wa mũkingo. Andũ 13,936 na no makorwo marĩ aingĩ kũrĩ ũguo. Ũũ nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa kũgwatania wa mũrimũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire 3.22% HIV prevalence rate in Kenya. Nginyanagia na rĩu Akenya arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marũgamĩire Akenya 1,481,833, na ĩyo nĩ gũkinyanĩria mwaka ũyũ acio nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ. Na nĩ kuga atĩa na 10 number of counties where HIV epidemic remains unevenly distributed account for 60% of people living with HIV. Atĩ kũrĩ na county 10 thĩinĩ wa bũrũri iria nĩcio cirĩ na wĩingĩ wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. County 10 cirĩ na arwaru gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo. Karathi-inĩ gakana ka ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rũrũ nako karathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa tharĩkĩra iria ciahanĩkire kũrĩa taũni-inĩ ya Keumbu kaunti-inĩ ya Kisii mũthenya wa Friday hĩndĩ ya mĩcemanio ya mwaho wa Linda Mwananchi, kũrĩa rĩu mbica ya mũmbunge wa Nyaribari Chache Zahir Janda nĩ ĩkĩrĩtwo haha, ũrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ athĩtwo nĩ maabitha a borithi ekinyie nĩguo akorwo agĩgĩtarĩria ũrĩa oĩ mĩbango-inĩ ya gũbanga njama ĩyo, na nĩguo gũgĩkorwo agĩgĩcokia ciũria ũndũ ũmwe na kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gwĩtarĩria nĩ ũndũ ũkũmithĩtio nĩ atongoria kuma thirikari-inĩ ona arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ, makiuga gĩko gĩkĩ nĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhanĩka. Mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka mĩrũrũngano ĩrĩa angĩkorwo akĩenda kana maũndũ marĩa angĩka na mĩcemanio ategũkorwo akĩguoyohio. Kũnyanagia rĩu andũ 7 nĩo maikĩtio ngono. Tũthi karatathi ga gatandatũ nĩ ndeto ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ya ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na rĩu presidential candidate nĩ mwĩtĩkĩrie kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 4.4 gũtabania kambeini cia gĩturwa kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Oho nĩ thiĩte na mbere kana ngathĩti ĩno nĩ thiĩte na mbere na gũgĩgathĩka mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte, na iturwa-inĩ cia county, gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa women rep, senator o ũndũ ũmwe na governor. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgathĩkĩirwo mbeca iria nyingĩ mũno, ĩgathĩkĩirwo ciringi mirioni 117.32. Icio nĩcio mbeca iria o gĩturwa kĩngĩhũthĩrwo kana kĩama gĩa gĩũteti kĩngĩhũthĩra na gĩturwa kĩna either kĩa governor, senator kana kĩa women rep. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie, ĩgacokerwo nĩ kaunti ya Turkana ĩrĩa nayo ĩrĩ na ciringi kana ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 133 kumana na ũnene wayo. Kaunti ya Marsabit gĩcokie thutha hanini, pole sana, nĩ atĩ kaunti ya Nairobi mũndũ agĩrĩire kũhũthĩra kana kĩama kĩagĩrĩire kũhũthĩra ciringi mirioni 117. Kaunti ya Turkana ciringi mirioni 114,
County ya Marsabit milioni 114 ici cieri ni kumana na unene wacio, nayo county ya Wajir yagire gukorwo ikihuthira ciringi milioni 77 guku nayo county ya Kitui ikihuthira ciringi milioni 72. County ya Naikuru murenda giturwa kia ugavana ahuthira ciringi milioni 71, na county ya Kiambu obesha orota icio. No maya magithiaga na mbere ri icigo cia ubunge cigathikirwo kuhuthira giturwa gia gatagati ga ciringi milioni 21.9 nginyagia ciringi milioni 25 hau uguo. No ukuria orkarau mbeca iria irahuthika, my friend, indo iria irahuthika, IBC ni gubatara gugicoka kuike benchmarking yo ringi igirekereria kurekereria ndumiriri ya muthia. Mwirari ho ni tugukinyia magatheti maitu rucini rwa umuthi. Ni ngatho muno ni undu wa gutwarana na ndera tuikirie tucenjie gia tugicokereria tunyitanire na ageni itu rucini ruru niguo tukorwo tugikirora maundu matiganite maria marathie na mbere na kuhanika guku bururi. Ndugathie kuraya, cirekeire kwihanda thaa imwe cia rucini itigaritie o ndagika 3. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa bithimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. Chance here, goes for the return, it's Neymar! Mwiroreri mwende ni thaa imwe cia rucini na ikahitukia ndagika imwe guku ni gwa Kameme TV
na ngagicokia ngatho muno ni undu wa we gukorwo twaranite na niĩ rucini ruru ndenda ndore ndumiriri ciganona kuri we wakorwo kiaraniria na niĩ. Thank you very much kugerera kuria page citu cia social media gukorwo gikinjira maundu mahana atia, na ndenda undaririe kana kwanyu barabara ni hinge. Barabara ya Thika Road ina migiko, barabara ya Waiyaki nayo iri na migiko, no mugiko uria ururite muno wa Waiyaki uri haria handu hegwitwo 87 hatirahitukika. No gukungi mundu ahota gugithema na kugerana kuu Nyunjuri ni arakihota gukinya hakuria aragithie, no maundu makiri mega. Ndiye kana kwanyu ni kuragereka, kwanyu ni kurathiika. Maundu maya mothe ni gukorwo gikindariria kahinda gatari kuraya, na kamwira gukinya ndumiriri-ini ri ndureke nyambe nginyitio geni wakiri Lawrence Karanja kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Ni tuko tugitanya kunyitanira na wakiri Jomo John kuma kuria Dia, no ni akwamite barabara-ini ya Thika Road no undu wa maundu maya ma migiko eno. Good morning wakiri. Good morning Kimani. Naikuru ni kwega. Naikuru ni kwega, ni kuhoreru. Ni ndio holiday gatene. Koguo ndira migiko gikiro ndakorwo ndahituka. Ndagikinya studio andu Naikuru ni mandomire na ngeithi nyingi muno. Ndageithika. Ni andu marageithirie kuria Ranet kanitha itagwo PCA Nyonjoro ndari ku kiumia. Na makinjira ndoka Kameme ndehe ngeithi ciao. No marahoera bururi na no marugamite matereire muthenya munene roka wa 2027 August 10 na arafu ni ndathiite kuria Karau Sunday ho gukirora gukiriria onire atia Karau ni kurathie kwega na kundu kuu uria ndaguthimire na ngiona andu acio ni matuite itua. Karau na tigucambia ungithie kuo ni gwikire he ngufia rareho 1000 gatinda nayo kurihwo ni gwikire ngufia ungigwikire ngufia ya mundu ariho 1000 kuona mundu ina ngufia ngiri hwaini ngiri na nate mundu ramarora matikamirute riu wagithi ga center wakora hena ngufia 10 kamenya hena ngiri 10 ko economy yo nethiete irigaruritwo muno no andu no matuite matua. Ni tugucokereria hau wakiri twambe tucoke thutha hanini na ni thengiu muno, karibu sana o tugitanyaga wakiri Jomo. We ni ugutanyaga maundu maria twakora rucini ruru? Ni ndikumatanyaga tondu kuringana na uria njui uhoro wa muthenya wa Samba ni kuririkana riria kwanjirie kuruirwo ni undu ni gweta 1990. Yes. Mundu wetagwo Kenneth Matiba stana mundu wetagwo Charles Rubia na Raila Odinga nangĩ ni metitie macemani wari ukorwo kuria Kamukunji Stadium niguo kuhoya kugie na ciama igiri na Kimoi na group yake maugaga kwagirwo gukorwo na kiama kimwe tu gia KANU. Ungiririkana gwakinya mweri 4 gutigirie thikũ 3 hari andu aingi muno maikirio detention. Umwe ari Matiba, Raila Odinga, Charles Rubia, na ngeingi makinyitwo andu ta Paul Muite morire embassy ya America. Uguo andu metajajuire gitagwo kwetagwo Mohamed Ibrahim na kinaikirio detention hindi iyo. Riu ediria no gwagithire na tugicoka eventually 1991 Moi akigivi na kugia na ciama nyingi. Koguo ri ni kuonanagia muthenya ucio andu ni makaga gukungwira no ti gukungwo utuirio kungwirwo na gutire kwagia fujo tondu andu ni mauga ni wega gukungwira muthenya uyu tondu niguo watumire kugia na kindu gitagwo democracy. Ugithoma thiini wa Universal Declaration of Human Rights na niho Matiba gwetaga hindi iyo yugaga ati o mundu ena kihoto gia ku participate thiini wa thirikari na ku participate ni thirikari ni kuga atia akorwo nduri thirikari-ini ni participate kumithura. Hindi ria kwarehirwo kindu gitagwo kiama kimwe ri ungiathire uingatwo KANU ndungiarugamire na ndungiathuranire kuo ni kuga atia waingatwo KANU political rights ciaku ciathiragira hau. Koguo uno ni koragwo ithigo kunene muno. In fact to me this should be a public holiday. Niguo andu maga celebrate ga muthenya uria maroire na makionania ati fatane tura all political gains icio inacio kinya goka gucenjia katiba tugia na new constitution ni resort ya uhoro uyu wale wa
77 tondu katiba ya tene ri yari kuna yakiri njega no ndiatikiritie ciama nyingi igiuka up 1982 nio yacenjirio mbere-ini ri between 1969 to 1982 Kenya tugithoma tugaga atiriri yari de facto single party ni kuga atia in the fact ati ni yari yake ya makimwe no watho ndogite uguo no kuma 1982 katiba yagicenjio igituika kindu to de jure ati kuringana na rwatho ni yake ama kimwe koguo ri ni kuma 1982 nirio gatukirwe kiama kimwe up to 1991 riria gwathirwo Kasarani na Moi March gikiuga na delegate ati ni gucenjio andu maheo multipartyism koguo ni muthenya wi bata muno tondu tigane muthenya ucio ona maundu maria marathi guku Kenya tutingire namo and everybody should be ready to safeguard that tondu tugire o kanwini na rights citu igituikite suppressed kira kira maki na kira he uritu ni aria turathi tucokete na thutha na ndegwa turacoka na thutha niki andu ni maragirio ku exercise their political rights tariu uguo kero andu matikaumire nobody was planning anything andu kumira tu kuga ni turakungwira muthenya uyu uri kiu ni kihoto kiao na uririkane even in the katiba people have a right to gather people to right to demonstrate right to picket as long as you are doing it in a peaceful manner as long as durathukia kindu kia mundu ni wina haki ya gwita andu mucemanie mumere ni twakungwira muthenya uyu wina haki ya andu maumire uguo madamane bara-ini makiuga ni turakungwira na kuririkana njamba citu iria ciaruire second liberation so tuka bururi uyu ri tukoretwo tugietha uhuru na tukiamba uhuru wa mbere ni uria twaheirwo independence 1963 twaheo independence tudiaheira no gwathire na mbere especially the political rights kuhinyiririo the second liberation twaheirwo uhuru wa political na niho twaheire ciama nyingi ati no uingire kiama giki no ingire kiama giki no anjie kiama giaku no ume kiama giki uthie giki kingi that was the second liberation na riu turera andu tutikairie one more liberation which is called economic liberation neo twagirwo gukorwo riu tukimirora muno uria tukuriberate bururi uyu witu ukorwo na economic liberation na ndiraga uhoro ucio ni ndwarire ungirora bururi uyu witu rina thina muno kindu gitagwo unemployment ya youth ciana irathoma ikaga mawira mundu arwara the cost kana garama ya guthii thibitari iguru muno nyamu itagwo SHA na ndibite mutondo tutamenyita nyamu itsiraika nanimo ndiraruta wira wathie biashara citu andu marahotu magoti negatuika kurituhite muno ati kijana matirahura biashara twathie kurima ugakora inputs ni ciathie goro ugacoka ria indo citu ciakora ukaimport ingi kuma na nja twajia kuhingura factories citu tukahingurira andu akuma na nja makanjia kurehe indo cia bei huthu cia kunina iria ciguku handu ha gwikira magoti tu niguo handu hatu tax iria reuma na nja niguo tugitire indo citu turarekereria andu aria marehe indo koguo tukoraga iganda citu nikio rona mabururi macio mangi marathi mathiite na mbere tondu ni magitirite iganda ciao ni magitirite arimi yao ni magitire ni marateithiriria ayuthi yao kuona mawira ni marateithiriria contractors ao gwaka bara ciao no guku wona bara yanjia gwakwo maitho maitu turarora na nja tugathi tugakomberwo mbeca tugacoka tukareherwo contractor koguo mbeca na icio ciaruta wira ucio ciothe ri iracokwo na kuja koguo nikio ndauga kiria kinene twagirwo gukorwo tukirwa tha ici ta bururi ni kindu gitagwo economic liberation tukugia atia wakiri na economic liberation ungitara riu hathara iria bururi wathire tariki 25 mweri muhituku hindi ria tauni nyingi ciarugamire makiria Nairobi yarugamire ceni ni tuona uria maundu mahana umuthi mundu guthiaga wira mundu uma mihango-ini yake ni ingi mategukinya kuria meguthiaga na mate muthenya wao tugukinya atia thiini wa that economic liberation angikorwo reaction ya thirikari ni kurugamia bururi hindi ya gweciririo kuri na undu umwe undu urathie nginya gukiruka ihoto icio cia kuhota kururungana na gupicket ingikwira wa mbere twina the wrong people in power
that is the first kiria twina kio ni maheti ati twina andu aria matagirwo gukorwo magiathana na nikio urona taru mweri 25 Gen Z notify makiuga ni tugakorwo na peaceful demonstration ni undu wa kuririkana amaitu aria moragirwo hindi iyo na mauga uguo ri thirikari no handu ha kumera atiriri ni twamwitikiria na ti twamwitikiria ni metikirikite kuringana na watho ni metikirite to nginya witi gutiri mundu agirwo gwitikiria ni metikirikite kuringana na watho makorwo makirurungana ni metikiritio kuringana na gatiba itu kumira no thirikari no handu hoguo ri yekire atia wa mbere ikiwa gutigakorwo na maandamano wa keri na ni tukwariria horo cio muno magietha andu metagwo goons goons makianjia guthukia indo na I want to ndwenda gucokia 2024 niguo menye haria horo iwajirie ugiririkana 2024 finance bill yahitukio anake ametagwo Gen Z ni maroganire ya mbere muthenya wa mbere gutikiro gya thukirio acha ndidamonire na ikuru moruraga tu na firingi na mai magathie makauma kuri na ikuru ma handu hetagwo Pincam magathie kinya nyumba haria mwisho na kwike fira roundabout magacoka mwana mwacemania nao I drove we drove them they were not touching anything even in Nairobi ugirikana muthenya wa mbere wa keri but ona wa keri kwari kwega no uria gwathiaga ri people ado wenia makiona gado ane mathire muno magietha mikora ikianjia kuhuthukia indo na kumahura o hau magithi makiandamana ri makiuga ni marandamana makiraga andu tuthikiririe mutikahitukie finance bill ni ratuhinyiriria o makiandamana ri yari a very serious provocation abunge makiuga tutigucenjia ona koma na finance bill iyo ikihituka yahituka ri niri wonire ni mathire makiuga barenda guyarukia bunge na hindi yo magithiarukiria bunge ri magikiuma violence na ingi muno makiuragwo no ungiuria atiriri korwo abunge aituri mari ehokeku ri korwo ni mathikiriria na kiaya ri korwo ni mekire public participation na mathikiriria uria Wanjiku augaga ri tutingiakinyire hau tondu abunge ri kana mubunge ri akoragwo ari representative wa mundu akoragwo athuritwo ni Wanjiku akarugamirira Wanjiku not akerugamirire we mubunge say I just give an example tuge we mubunge wa Thubukia ka we mubunge wa Njoro kana wa Kiamba nduthiaga kurugamirira kwirugamirira uthiaga kwaria handu-ini ha Wanjiku tondu article 2 ya katiba itu yugaga power can be exercised either directly or indirectly through elected representative ati Wanjiku no aikie kura directly kana indirectly gukira uria thurite koguo ni kuga atia Wanjiku auga arathie mubunge agithie bunge agithie kuhitukia ta finance bill iyo agirirwo yare msado cio wale hotoni weko public participation ashoke kuri andu ake amete you can even call sampling na weko public participation umurie mjadaro uhana nie koroni ni udayorio ri nie ndirona ni mwega ni undu no enyuire ni muona ni wagirire andu mamwira sha ekuthia mere gotinie wakiri urauga uguo na ne tuiguite President William Ruto akira atongoria mahinda kwa mahinda mutongoria ndathuragwo niguo ageke maundu maria popular athuragwo niguo ageke maundu maria magirire na koguo mutikamakagio rimwe ati ni muragutwika popular ni undu wa matua maria mwatua fata muramatua ni undu wothi wa na mbere wa bururi hau ni ho confusion iria nene yukagira tondu twi honge ithatu twi judiciary tabe tumitige kado he registrature na bunge na senate na he executive na leo president and the cabinet president and the cabinet mena maira mao bunge ina wira wayo ati president yakenda gwika undu ri nikio twaraga bunge niguo bunge ithuthurie na bunge ithuthuragia handu-ini ha Kenya so agikorwo decision ira uramake ne the right ri ora popularity ndiraingira thiwire andu aku Kenya ti akigu undu uria urarehe maendeleo ni moi no uria utararehe maendeleo ni moi koguo ndungithia ati umere
ndirenda gwika ũũ because this is right Yes. and this will bring development. No. If it is right, thiĩ ũikare nao, explain to them, maerethere wega tũracenjia watho ũyũ nĩ ũndũ wo no amongst the Kenyans acio wathiĩ magũthurire rĩ kũrĩ andũ athomu, kwĩ moĩ mawatho, kũrĩ moĩ economy, kwĩ ma engineer, kwĩ arĩmi, kwĩ ahũri a biacara. Nĩ megũkwĩra niĩ ta mũhũri wa biacara rĩ watho ũcio ndĩrona ũkĩhinyĩrĩrio no nayo kĩmwĩre hau no ũkũhinyĩrĩrie no haha nĩ ũkũgunĩka. No mangĩthiĩ mũiguithania akwĩra ithuĩ nĩ twarega rĩ we wĩ representative ũgũthiĩ ũmere on behalf of the people of Nakuru nĩ ndarega tondũ andũ arĩa mandumĩte eragwo ndungata ndĩngĩrũga mũmĩathi na mwathi wa ndungata rĩ nĩ Wanjikũ na ndungata nĩ ũrĩa ũthurĩtwo because athiĩte kũmarũgamĩrĩra ti kwĩrũgamĩrĩra. Koguo and sometimes niguo ndakwĩra you know the decisions this is a political decision. It is not a question of ne decision. Koguo na the science ya siasa nĩkĩ nĩ numbers ũrĩa andũ makwĩra akorwo majority makwĩra to the right it is the people who have elected you. Yes. Andũ ana Ikuru manjĩra tarũ rĩrĩa gwekagwo impeachment korwo nĩ niĩ andũ a Ikuru manjĩre don't impeach. Yes. Gũka na njuge andũ akwa maranjĩrire ndika impeach no ndingiuga ndĩra impeach because it's the right thing. I am not there on my behalf. Ndirĩ hau handũ-inĩ hakwa. I am a representative ndĩ mũrũgamĩrĩri. Ndagũthikĩrĩria nĩ tũrauga mbunge nĩyo thĩna wa maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo ona mĩrũrũngano ĩno twĩ nayo tiga nĩ mbunge tũtingĩrĩ nayo. Absolutely. Hatirĩ thĩna ũngĩ twĩ nakuo gũkũ. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo Kenya nĩ mbunge tondũ yekirwo kĩndũ gĩtagwo captured ĩgĩikio mũhuko nĩ executive atĩ mbunge ĩdirectagwo kuma executive. No ona ũngĩrikana ona mũndũ arĩ mũthomu mũno rĩ tũgĩthomithio kĩndũ gĩtagwo civics twerirwo kĩndũ gĩtagwo check and balance tukĩrwo the three arms of government are supposed to check and balance each other. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo mbunge rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcheck kĩndũ gĩtagwo executive kana ara excess power. So angĩkorwo president auga ũguo nĩguo hĩtũkagio rĩ then we should not be having a parliament. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge tondũ ũrĩa president kana executive auga rĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũthiĩ hĩtũkĩte. However tondũ president nĩ akoragwo na mandate ya ku execute decisions. Koguo decisions if he comes up with a proposal ametwaraga mbunge ĩgathuthuria akorwo nĩ ũndũ wagĩrĩirũ rĩ ĩkahĩtũkia akorwo ti ũndũ mwega rĩ ĩkagũithia. Koguo for today nĩ ngiuga the biggest failure kĩndũ kĩrĩa kĩbĩirĩte kana kĩhĩtĩirie Wanjikũ mũno thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ ambunge tondũ ambunge aitũ nĩ magire wĩhokeku na nĩ ũkũndirikĩte rĩmwe kũigua mũbunge ũmwe athiĩte handũ na gũkũ Mari Wasingisho makĩrĩa akiuga we President Ruto watwĩra tũrũge rĩ tukũragia tũrũga igũrũ haigana atĩa. If you tell us to jump we ask you how high not why. Na akiuga rĩrĩa watwĩrire tũhĩtũkie watho ũyũ tũkĩhĩtũkia watwĩra tũ impeach Gachagua tũkĩ so ĩrakwĩra atĩa there is no independence. Na to three na icio ndakwĩtwaria horo wacio ciĩga icio ithatũ executive legislature and judiciary o rũhonge rwĩ independent nĩ kuga rwĩ rwike na rwagĩrĩirwo kũ make decision kũtua matua maruo mategũtindĩkwo nĩ arĩa angĩ tondũ harĩa tũrorete tũngĩthiĩ ũguo ona judiciary nayo nĩ gũtuĩka captured. Na judiciary ĩgĩtuĩka captured nĩ kuga atĩ nĩho iguaga nĩ corruption na atĩ nĩ ungumania tondũ rĩrĩa judiciary atĩ jaji agĩthiĩ gũtua itua no nginya ahũre kana orie ĩyo nĩ corruption. The same case mũbunge agĩkorwo atanaikia kura rĩ oragia State House irauga atĩa rĩ then that is a corrupt mbunge tondũ ndathurirwo nĩ State House athurirwo nĩ Wanjikũ. Mũbunge ũrĩa wagĩrĩirwo kũria President Ruto egũikia kura atĩa rĩ nĩ mũbunge wa constituency ĩtagwo Tarbo kũrĩa Sugoi tondũ kũu nĩkuo Ruto aikĩirie kura. Koguo President Ruto mũndũ ũrĩa angĩ influence amwĩre nĩ mũbunge wake wa Soi amwĩre we ũgĩthiĩ gũikia kura ũririkane niĩ ta mũikia kura wa Soi ndĩrenda wa Sugoi ndĩrenda ũũ. So that is how nĩho tũbĩrĩte. Koguo kĩrĩa gĩtũgũithĩtie ta bũrũri nĩ mbunge cierĩ National Assembly and Senate. Koguo twethe
ndungata jihokeku iria turitumaga kuo iria itari karagia muciathi na muciathi ni Wanjikũ. Okay, thank you very much. Karibu sana wakiri mwiroreri ni ngukwirite turi nyitanira na wakiri Jomo John kuma kuria Dia kaunti-ini ya Kirinyaga ni arikia gukinya. Karibu sana geithia mwiroreri. Ndwega mwiroreri wa Kameme na njiro na wakiri. Nyambe njuge apologies. Joy hoye muhera ni undu ngumite na kura gwitwo gatene. Ngwihingurire na nduma ona leo urire kunjira no akora mugikonete nginya gatene na njira mwiroreri wa Kameme pole sana ni gukinya ndimucerere tirunano tukinya gatene guku tukambia kwaria maundu ma bururi no muthe twahingicwo ni thirikari ni undu kono uririkane he hindi igoti riaugite guikorwo borithi ni rirahinga barabara cikiraga andu tene na nigetha andu makebanga no riu muthe twokira twakora barabara ihingitwo na mahiga ona tiro block ina ndavu ni borithi hanite guns maraiga mahiga barabara o toria guns na ciga mahiga riu karigo ni borithi cigite kana ni thirikari kana ni guns maigite mahiga macio riu barabara nyingi ni hinge kuingira town gukarehe thina na nikio ndagicererwo ni gukiendete gukinya gatene nigetha tunyitane na muthikiriria wa Kameme na wega muno kamwe gaka twari mabururi maria matukonie. Karibu sana no ringi ni twakorwo twera mwiroreri tothi karodi ni barabara cia ciothe cia kuingira Nairobi ne hinge na niho wakorera wakiri akiuga maundu maya mothe marahanika ni tondu ihoto cia Kenya ni irahana ta irakunjwo mugaru na gatiba ya 2010 na matanya mandu aria mari sabasaba ya mbere maundu maria mekaga ati korwo bunge ni koretwe ikiruta wira uria kwagiriire gutingiri na bata wa mirurungano ino ndiyo kuga ati ona ungikiuga riu sabasaba ni ta kiririkano kia maundu maria mari na hau kabere ni undu ni andu aria marwagira kindu gitagwo multi-party na ona watho mweru wa katiba no riu ungitua kurora maundu maria marekika thaa ici mwananchi kana Wanjikũ ni mutiganirie ni undu ngikiuga no ngue andu othe andia ndimarehe bunge maririe maundu mao andu magakinya handu magakorwo matina mugambo kana mwaririria angimariria maundu ma bururi niki turakinya handu magakioya makauga uko hena kaundu mekwenda kwaririria no marurunganire ni undu andu aria mehokete kwaririria maundu ma bururi matireka maundu macio na tungicoka thutha hanini turana nyamu iria itago finance bill rahitukagio ni undu wa kuhitukia budget na andu makaumura makauga he magoti matangienda makro magikiro budget-ini na finance bill ya 2026 no ona maundu macio makiaragiririo o turagwa gikire 2024 turekora o hau ati mugambo wa mwananchi wa kawaida ndurathikirio ni mundu na riu ugatuika noe ona gutuikaga ungikora nyau umihure umithinirie gakona-ini handu ingi hakurira ni gukuruma riu hau niho Kenya tukinyite ugakora andu macokereirio gakona-ini ati nyau itihakurira mwananchi gako ni mutiganirie ndira mundu aramwaririria ona angikona mateta mahana atia kuria ungiciria abunge ni meguthi maikare thi mauge Kenya ni iranyinyirio handu aha na hare kana haria hangi maundu macio makariganira koguo tugakorwo we are on our own actually no tugire we are on our own ni undu andu aria matwaragiria maundu ta kuria National Assembly kana Senate ni matirariria maundu macio gwakorwo hena koigi aterago aikarite handu akamera wendire na muhituki kaundu gaka mwenda ko tigu andu marenda kanigu marenda I don't care koguo makako matirathikiriria muingi na ni undu very dangerous ni undu na ungirehe mathina maingi muno ni undu andu mangia mundu wa kumaririria ni tukuiga mathina ta maturekora tuna mo muthenya wa muthe he mundu twarehane nake njira thirikari ni tai na guoya ona ni guoya mutheri ino ya rita riri na hindi iyo ingi hihi tugicokerera niguo tunyitane na wakiri Karanjari ni guoya kana ni ati approach ino ni yo njega ni guoya utahana ni undu tariu ira andu maraugire ni maheana notice ni gukona sabasaba demonstration kiririkano gia sabasaba na handu ona murkomenio kera andu uria mekubanga uhoro wa kurigiriria kana kuhiandu security ni marakirire ugu matenauga no tuokira twakora barabara ihingitwo na mahiga ona guti mundu uri urona arehete ati ngui kana ngahiha ni andu anake makauga kuna peaceful demonstration ni dikitikini watho uikorwo matiraumira na batharaita kana weapons andu no marurungane no thirikari gwiciria kinyete handu iraigua
nĩ ta mũndũ ũrĩa eragwo angĩrũmwo nĩ njoka ĩ onaga karigia kainaina rĩu maraigua mũrũrũngano makamenya no mekore harĩa marĩ 2024 na nĩguo menaguo mũingĩ mũno na ona magetigĩra tũgĩthiĩ hau tũthiĩte ha 2027 no ko nĩ marona mũingĩ nĩ ũmehereire magatigwo marĩ maiki atĩ 2027 rĩu no mendeirie andũ guoya na hau nĩho tũkinyĩte gũkagĩa maũndũ metagwo ta insecurity ũgakora atĩ borithi itiramenya itina command gwĩciria njagĩrĩru mũndũ aramahe mĩtaratara ũrĩa megũtũhe security andũ magakorwo marekereirio ũguo nĩ mwĩbange andũ maybe macoke nyamũ iria ciĩtagwo vigilante groups makorwo nĩmo marehe security nĩ ũndũ borithi na security system ya Kenya security apparatus ya Kenya nĩ andũ mena confusion nene mũno na thirikari igakorwo iraruta wĩra na guoya nĩ kũ react tũmaũndũ na harĩa matena mĩbango. Gĩcokereria harĩ we wakiri na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa goons kwĩ thaa ici tũraria na inyuĩ haha hena mũndũrũme ũkomete mocarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii oragirwo mũthenya wa Jumaa hĩndĩ ya mĩrũrũngano hĩndĩ ya mĩcemanio ya Linda Mwananchi hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ kana ikundi cia imaramari ciatharĩkĩire Edwin Sifuna na mũthafara wake harĩa taũni-inĩ ya Keumbu na mbica-inĩ iria tũronaga cia gĩko kĩu nĩ ũrona maabitha a borithi me hau he mũndũ wĩna mũtĩ wa icembe haha he mũndũ wĩna ihiga haha no mũthigari hana helpless ndarĩ na ũndũ angĩka ũngĩtukania rĩu goons na mĩgĩko ĩno ĩrekĩrwo rĩ mũkenya atigua wa mbere njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire kũiywo ta mũici gũtirĩ mũndũ wetigĩrĩte goons ta mwene goons na twarora gũkũ rĩ bũrũri witũ rĩ ene goons nĩ thirikari na niĩ ndĩna example ngĩheana na nĩ njũĩ ya mapiũ ya Naikuru in 2023 nĩ kwahingirwo thibitarĩ ĩtagwo War Memorial na ndĩrauga I want to make a disclosure nĩ wakiri wao wa War Memorial twathiĩ tũkĩheo court orders thibitarĩ ĩhingũrwo na ĩhingũrwo na OCPD agĩthiĩ na akĩhingũra immediately arĩkia kũmĩhingũra goons igĩũka ikĩhinga na ciatũra ikomete hau goons haha na thigari haha ona ũkarora ũkona tarĩ harĩa herĩtwo atĩ mũrũthi nĩ gakoma hamwe na ng'ondu rĩu nĩ tũkinyire ikenero no gũkũ nĩ kwa ngoma nĩ gwa caitani ũngĩona kũndũ mũthigari marakoma na goons nĩ gwa caitani gũthiaga ũguo tondũ nĩ caitani na arũmĩrĩri ake ũkarora ũkona the what you are ũrĩa nĩ wonete ũkona goons imaramari ikundi cia imaramari ikuĩte mĩtĩ irũmanĩrĩire na borithi ukacoka ũkarora tarĩ ũmũthĩ niĩ ndĩrariũka ĩno nĩ thirikari ya naku borithi makahinga bara na mahiga borithi andũ marĩ nyambo handũ maige nyambo ndũĩ nyambo hihi mokĩhota nĩ hũthũ no gũthũke nayo no rĩu nona tũra fall into the ũrĩa goons ciĩkaga koguo borithi they are running very fast from goons rĩu handũ ha goons irani kwĩ borithi nĩo marathomithio nĩ goons makerwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũngĩenda watu kũhinga bara iga mahiga na ũmenye ũguo tũraria nĩ kwagĩte hĩndĩ tũrarĩ Naikuru ũngĩririkana mweri 25 kũrĩa Naikuru mũndũ wĩtagwo Mbugua wĩ watho wa mwĩrĩ nĩ wonire ũrĩa anyitirwo mwanake ũcio makorirwo makĩria na mwanake ũngĩ akire akĩrũndwo that man tondũ nĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũrata wakwa ana wadi wakiri wake onake Mbugua ndangĩteng'era nĩ mũndũ is completely disabled athia na mĩtĩ ũngĩmũtunye ũmũrũnde atĩ ũcoke mũmwe mũikie ta mũrigo ngari-inĩ nĩ ũkona rĩu nĩ mĩtugo thirikari borithi citũ ituĩkĩte goons there is no kĩndũ gĩtagwo professionalism number 2 thirikari ĩno ĩgĩte kĩndũ gĩtagwo panic noguo nĩguo ĩra operate maigua atĩ no gũkinya gũkũ no gũkwo gũkũ taũni atĩ andũ marũrũngane rĩ tondũ onĩyo ene goons moe marũrũngana nĩ goonism matirĩ meciria atĩ no kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo peaceful demonstration tondũ ũngĩririkana ũrĩa marekaga rĩ ũratuĩka nĩ kwagĩa maandamano magetha goons taũni yothe ĩ mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ kana Mount Kenya maka make sure indo nĩ ciathũkio na nĩ gwacinwo na andũ acio nĩo maramarĩhaga I have no fear of contradiction ngiuga
mikoreo irihagwo ni thirikari ithie ithukie indo cia andu niki niguo kuonania ati andu aria maretia maandamano ni athukia riu umuthi nikio mokira ningi mahinga niguo mauge atiri andu aria maretetie maandamano ri nio mahingithia tauni haki ya mundu wa gwikia maandamano ri ni uganetie maandamano uge ugathie kuma kukinya ku with that for them provide security with that for them makorwo makemenya tondu ni ugaga rege ka demonstration Nairobi Kenyatta Avenue ka Moi Avenue wikuo uguo ri what is the big deal tondu ngiwage kana Nairobi yothe mundu ri waheana notice ahea taru akone guku wakorwo gekira ha CBD ukanengera OCS waku ako ni ugathi ka mukunji ukera OCS wa ka mukunji ako ni ugathi buruburu ako you notify and in fact riria watho wacenjirie ri tene kwaheana go permit nigo wike mucemanio watho ugicenjia ukirwo ti permit ndo kwamenyekire wathi awetia permit ukainwo makiwa you notify tondu it is your right gwika kindu gita freedom of association andu guka hamwe ni right yaku koguo wera andu uria wira ni kwira borithi OCS nie ni ngeka murundi gitugakora murungano hana na hana ndarabatara kuga ndafatara nyona makiandika decline karigwo I think who no ma advisor ona ugiandika decline ndunarugamia you cannot stop it tiro tho kuhoyagwo ni kumumenyithia the watho ndwaragia horo wa permit kana permission you notify gomenyithie tu o ni ngakuro in you notify in writing tondu tukorwo birikari no yetikirio tugimage tucoki haria mokaga koheo permit na tene hindi ya single party ona wacokire in fact horo wa notifying woke hindi ya IPPG 1997 between 92 and 97 ona katiba ya cenjio ya multipartyism ndietikiritie no hindi ya IPPG gukiariririo niho maugire andu aria mari amung'ethaniro hindi yo akiama kia DP Ford City Ford Asina Ford Kenya makio ni turahinyiririo to twathi gwika mucemanio ni turaimo permit kai tutangitikirio tugekaga tutari na permit tondu wakiuria atiri president irathie hindi yore Moi irathie mucemanio etagia permit gutiri koguo na ithui twitikirio o uguo twenda gwika mucemanio we just notify koguo uria wajira niguo thirikari ino ri ina a lot of panic na gwire ni panic just digress hanini drone ira ira maraugire kuri andu marari karau marauga maraheana mitungi ngiri 20 20,000 LPG share 5,500 eka ithabu riu ri 110 million nicio irenda kuheanwo tigire tu mitungi irari kuo iraheanwo yake because these guys andu aya mena guoya muno no ati no mekuhotwo nikio rona Kenya ni ta gutari kundu kungi gwi githurano ka gutari constituency ingi kindu giothe ikingi ciothe cia Kenya cia thitima machinery ciothe gutiraga PS iri na CS atatu o muthenya na MD maiganona kinya in fact the joke ria rigwa ribarora ati andu mairia matura maria mangi marakiuria atiriri kayo na wito tangikwo guo niguo gukiona ona ithu turirikanwo okay tugicokereria hari we wakiriri tukiniguo tutiri horo wa goonism na insecurity hena kaliba ya teti ni ukuririkana hindi ya kanitha wa witima wa tharikirwo ni kwagwetirwo ateti maiganona gutiri ikinya ria tacukirio hindi ya kanitha wa tharikirwo haha Kariobangi no kwagwetirwo ateti maiganona gutiri ikinya ria tacukirio kuria kaunti-ini ya Kisii mubunge wa Nyaribari Chache ni aragwetwo na ni atitwo ni borithi akandikithia ndumiriri na thigari kahana ta irathaka second fiddle hari ateti undu uratutiga hata bururi na twerekeire githurano bwana Njoroge ni kaundu koru muno na ni message thuku maratuma ku muingi ona ku politicians ni undu no ririkane party leader wa DCP His Excellency Rigathi wa Gachagua ni aheanire maritwa ma abunge ona borithi iria ciahuthikaga witima kuri uthaya akiuga ni aya macemanirie guku makira ranji guku na makibanga maundu ma kuthararia mucemanio wa kanitha wa witima Anglican Church no na maundu maci mekikite na akaheana maritwa mao ona umuthu gutiri mundu wanyito kuringana kurumirira maundu macio complaint yo aheanire
ona maundu maria makoretwo magioka thutha-ini ucio ni akoretwo akiheana Rigathi wa Gachagua the deputy second deputy president ni akoretwo akiheana details wa tukuga ate andu marathukia mucemanio aheanaga maritwa ma sponsors akaheana maritwa ma borithi iria irahuthika ona akaheana kuria macemanagia no warora maundu macio mothe no tumetire ni state sponsored ati maundu macio mothe mekikitwo gukimenyekana kuma kuria iguru obici ya iguru muno ni undu ni aheanite squad iria yahuthikaga kubanga mbere akiheana andu 11 iria yetagwo 11 man squad last week endira kwa na demonstrations ya 25th of June akiheana maritwa na borithi iria ikukorwo ikihuthika kunyarira andu kunyarira muingi wa Kenya ona umuthi ugute ikinyarire yoyo maundu macio mothe warora na njira njega ukamenya ni state kana bururi thirikari ikoretwo ikibanga maundu macio na ona tukero Murkomen CS wa Interior Security niyo ihoro ucio tukero DIG niyo ihoro ucio ona tukero na kuma State House maundu macio mothe mabangagirwo kuu koguo tutingikimaka muno kuona ati gutikinya maroya ni twiritwo ni mutongorito wa kiama gitu kia DCP maundu maya marabango ni thirikari koguo ni wananchi mamenye ati tugithii na mbere 2027 ona insecurity yahota guthuka makiria na nituonete maundu macio nginya maturaini kuria tuikaraga ukona tari uici no nguhe example muthenya wa Sunday twari kanitha wa witago wa ria Kiania kuria gwitu Ndia ni undu mikora ituite iriyaga makanitha-ini ndina kanitha ta 11 cieto public address system na andu acio maraia andu magatwara complaint kuna suspects guti mundu aria aranyito borithi guti undu mareka andu magatiganirio uguo igakorwo ni message irakinyira muingi ati tutiganiire tu ithuiki borithi tiraturora ni ta merito matiganirie muno gicigo kia Mount Kenya ni kugia insecurity probably ni undu wa kindu gitagwo voter suppression uria ndingienda andu mamenye ni ati 2027 kuria gwitu Mount Kenya no ko tugakorwo insecurity iguru muno na ti undu wa kiriga muno ni undu ni kubangiro nigetha andu metigire kuigia kura andu moke menderio guoya mahuro magigie kura na nigetha mauge ona mathi kuigia kura kuria gutina security maundu macio mathubangitwo ni thirikari ni undu milioni iria tuiguaga mugwanja cia Mount Kenya ikorwo cia kurirwo uguo ta kuria tuga gwitu Kirinyaga tothuri wa hongo ati irombuka uguo no guti handu iragiteithiriria ni mubango tubangirwo na no nginya no tuhoire andu aitu muno marore kaundu kau na njira njega na Ngai atuhe ugi wa gukurana maundu maria turabangirwo ni thirikari ni tungithio tuthiite ukuona ati 2027 mundu mukuru wakauga ni ndingithi guikia kura ni undu kuu ni kurarwo mundu wa maybe murwaru togu turaigua na wakiri Karanja ati mundu ena mawathe na ndarathi na miti akauga ni ndingikiumira ni ndihota gutengera na andu aria angi kundu kuu ni kurahurano maundu maya ni musoro bangitwo ni thirikari wega muno wambiririo riu nigia tugikinya 2027 tugakorwo riu ni hindi ya kahindi meruka tutiganiire tu ithuiki mundu agetigira tukenderio guoya na gukagia goons nyingi muno irateithirwo ni thirikari niketha ituhingice ituharaganie na gia twaguigia kura na njira ya giriire okorwo no arorire video wakiri Karanja ya mundu ucio wa Naikuru atari amba guikio ngari na ni mona ni auma na crutches ni arerwo kire ona ndi nayo ni ndamionire reke njebe ngwire atiriri it is not by coincidence ma munyitite mwanake ucio tagwo JM ri the day before 2 days before ni atwarite notice borithi akamera ni gukagia na maandamano ma andu ethi na andikite marwa macio kwa peaceful demonstration koguo danyitirwo na mahitia they were deliberately looking for him ni kumwetha mamwethaga koguo haria mamukorereire ri maugire ndio nikaka mundu nikaka nikionire aguthukirwo no ngirikana mte wao ni tu mari eri mundu wina Ikuru ukiingira stage ya Moroline kwi andu nyumba itagwo Pekas mari hau ja next to thoko mari andu eri makiaria uyu akina wathe na hari mwanake wari munini ona JM ndoi no mundu mayamanire makianjia kwaria rero mwanake ungi monire thigari no wona mwanake wetharire agitengera we akiura JM agitigwe wike. Can you demonstrate ukiwa we wike? He was not a threat to property. Yes. That is a threat to peace. He was not a threat to life. Yes. Ugishoka makimunyita. Magitmutwara igoti-ini.
ndio yathitangĩirwo ki acia brokete Nakuru Nairobi highway na gwakia miaki na kwara mahiga maya maragwo ni borithi marana na borithi. So if anyone was to be charged ni undu wa ku block highway muthigari wothe uigite mahiga umuthi bara-ini, that is a suspect. Aikorwo matangire JM ona muthigari wothe urathio kiaraga the Kenya Roads Act, that is a crime. So that is not a barrier, that is barricading a road. Na ku barricade ni wira wa goons. Koguo ungitara ni ukona atiriri this government tukana gutika nduka happen by coincidence. Atona mwana kĩcio kĩnyitwo wicirie ni ati no gukorerwo hau ni gwetho ethagwo. He was a target. Okay. Koguo it was a very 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 deliberate move. Na koguo na ria wonaga andu aingi makinyitwo uria ndacokire kumenya rete na mirugano-ini andu aingi makorwo me target. Nikio ona he mundu maretha then ni haikona what we call casualties angi hiyo wakorerwo era mtego wa panya unyita koria wi thiini no rio tauma ho riu mundu uma hau ri akanyitanirio. Koguo thirikari ino ri violence is a modus of parade. Njira yao ya kuruta wira ni kuhura andu, kuhinyiriria andu, kunyita andu, kuraga andu, kunyita andu na kunyita andu migwate. Niki ni tondu ni agite kindu gitagwo connection. Connection ni kugatia matira connect na uria Wanjiku arauga na uria ireka. Tondu ireka uria irenda itegũthikĩrĩria Wanjiku. Korwo yathikĩrĩria Wanjiku maundu maria mara happen matingĩrahanika. No tuguthie tukirumanagirira na maria mekuhanika muthenya wa umuthi, tugukorwo tukinyitanira na andiki itu kundu gutiganite niguo tumenye kana gukiri kundu kuri na mirurungano irathie na mbere, barabara kana ni hingurirwo kana ni ingihingirwo makiria. Koguo mwiroreri ndeto yo no tukurumanire na no rĩrĩa tucenjie ngia turore ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ni uhoro wigi urumwe wa mung'ethaniro. Na ngathĩti ya People Daily ni irandike kauga kuri na njatukano nene muno irethegea gatagati ka principles ya mung'ethaniro na ni kurumirira mĩario ĩrĩa ĩraririo ni mutongoria wa kiama kia DP Mheshimiwa Justin Muturi akiuga we niwe wagirire no angikorwo tinie ni Kalonzo. Mheshimiwa Rigathi ni erega kwario nake na akahana taronania tari mundu wa Kalonzo no agacoka akawithdraw. Mheshimiwa Martha nake ni araukirire mĩario na njira nene na arauga mundu uria ũraria kwa ihinda rĩrĩ uhoro wa United presidential candidate ni araria hake tona tutikiarĩire mĩtaratara ya gucagura that presidential candidate. Kĩambĩrĩria nawe wakiri Njomori, mũrugamo waku kana woni waku wa urumwe wa mung'ethaniro uhana atia gwakinya ni gugia na presidential candidate uyu? Ni wega bona Njoroge na maundu mate hindi mambĩrĩria ma debate ya presidential candidate. Nigetha andu matuike ni mona presidential candidate ni mathiagira maundu maritu muno. Ni ta thahabu iria geragĩra mwaki-ini nigetha yume njega. Na ona tutingi makamu no ni mĩario iria irauma kuma ku principles opposition ma mung'ethaniro ni undu macio ni maundu expected. No nginya mundu yake hake, no nginya mundu agucie mwena wake nigetha akioneke ta kembere makiria. Na ngiambiria na Martha kuma gwitu Kirinyaga, Honorable Martha Karua ena wiyathi wa kuga maundu maria arauga na ona ria tuthiite micemanio ya opposition kuna Martha wa Karua, Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka ni ndanakorwo mucemanio andu acio me hamwe ona JB Muturi ona magoka gwitu ni ati nimetikanirie o mundu endie uria angihota uthi kuria ungiuga nikuo stronghold yaku nigetha mundu endie gwake o uria angihota. Ta riu wako ni Mount Kenya muno ithuĩ ni tuigite tunyitete kiama kia DCP na njira nene muno. Aspirants aria me kiama kia DCP ni aingi o ite ciothe kuma MCA all the way tiga riu presidential candidate. Wathi kiama kia PLP kia Martha Wangari wa Karua kirio na andu ake kuru andu marua mekurugama na PLP either Mount Kenya na kundu kuria kungi. Ningi wathi mwena wa Eastern Lower Eastern kuna kiama kia Wiper kiama very strong kia His Excellency Kalonzo Musyoka. Wathi mwena wa mbere na ndio macigo mangi korokuo kiama kia DP nakio ni kinyitiriire. Tukanyita kiama kia Jubilee ukaigua kina Matiang'i mwena wa kuria mwena wa Kisii. Koguo ngiciria na tukoretwo twira atongoria ni ati mundu ni endie stronghold yake o ria angihota. No twakinya hau kabere ni magaikara thi mone formula
magie mundu umwe wa kurugamia as a presidential candidate na uria moi na makoretwo makironia ona atongoria aria makimarumagira ni ati ona muri moi kungigia jatukana ona kanini UDA ni acoka giti-ini na ti undu mugeni muno kumenya kwa wati mangia kunyitana matingihota gucinda thirikari ni undu thirikari bado ikirio strong na njira ciayo ina hinya wa mbeca mena mbeca nyingi na mena macinari ya thirikari koguo ni moyo na ho maikarite thi ati matingihota gwatukana na hanini ni undu matukana wao ni wathira ni makoretwo makiririkania muno na andu makamahoya muno maita maingi ta ithuĩ aspirants tukamera mutigakiende turuwe mbara ino mucoke twakinya haria athi ni twahurunjukanio ririkanai ati ucindi witu no hotire kumana na kunyitana tuithuothe koguo ona makiarege miarire mararia ngwiciria ni politics ni siasa nigetha mundu eyake hake ayake kiama giake akeritwa riake ona he aspirants aria marenda kurugama na kiama giake mwihoko ati haria mbere kiama gitu no strong wako ni DP too strong wako ni PLP too strong Wiper too strong DCP we are strong Jubilee tuli okuo ni undu muico wohoro ni magoka magie presidential candidate no gicoka thutha ningiona maybe ucoke ureta mwaka wa 2002 kibagio ya kuthuro Kibaki ndamenyekana we presidential candidate nginyo haria muico-ini mieri itigarite minini muno ithurano ciikike kindu gwiciria more than less than 4 months ile andu mokire makiuga baba may his soul rest in peace Kibaki tosha na andu aria angi othe makiona uyu niwe presidential candidate tuoka thutha-ini mwaka wa 2013 Uhuru ndamenyekete niwe presidential candidate ona agetikira andu angi matuike ni tamo presidential candidate nginya gioka gutwira niengiritwo ni ndai muno madimoni magoka gwitikira andu angi matuike nimo mararugama ni ndu mamuiguithirie makona tutikathure mugikuyu tutikathure kiki na agetikira mundu ungi no agisupport mundu ungi no thabari yathie presidential candidate ni ayumiragia gukoneka no angikona wigwi wa andu aingi mena andu aria aingi muno no agikona maso na no angikorwo angitikirika across the country koguo Uhuru agituika ni atuika presidential candidate 2013 na agicinda ndiguka kurora 2017 ni undu hindi yo no Uhuru agicokaga no njete turuge 2022 ona korwo baba ni anireire around December ya 2021 ati ni akarugama president 2022 no nyende turore the running mates ao Martha Wangari aruguririo ta deputy president tariki 16 mweri wa gatano 2022 gutigarite mieri 3 tukinya githurano gia 2022 ni ndo ithurano ciari August nake Rigathi wa Gachagua the deputy president ari tariki 5 mweri wa gatano 2022 iyo ni mieri 3 tutigarite githurano koguo mate maundu mekikaga tene ati tuge ni turari kwa presidential candidate amenyeke mwaka mugima mbere ni undu ni gukoragwo na risk kana mathina mangiumira ungimenya presidential candidate kuwa gutene mundu ni arenda urigitiri andu aya ngini murenda munyitane koguo tariu tungiuga opposition twamenya irarugamia Rigathi wa Gachagua no korwo no igue JB Muturide na kena Martha Karwande Wangari ndena kena kana Kalonzo Musyoka ndena kena uigue probably he mundu waguro ni thirikari na atukanie opposition koguo ino ni strategy ngiciria andu mareendia nayo tuthi tunyitanite uguo haria tugakinya handu haka hindi meruka ni tugoka tuge riu uyu niwe presidential candidate witu na kahinda kau kari oho gatuge wakiri Karanja thini woteti mundu wothe akoragwo na kioneki na principles aya all the my united opposition or alternative government o mundu ari kioneki giake ona nie ndi paha na wakiri jomo gutiri mundu utari na kioneki giake na nie taru tuge na candidate ADCP na ikundi kuri yangi no nie ndathiiri my clarion call ni ngakorwo ndi senatorial candidate wa DCP tondu kiu nikio kiroto giakwa kugo ona aya principles otheri gutiri utari na kioneki na gutiri utatangathite presidential bid yake ati ni makathie kuruta tondu twina wira othe mena wira umwe wa kuruta wa kweheria mundu wa president Ruto koguo o mundu the only candidate to issue ni akorwo ballot box
no President Ruto. Aya angĩ-rĩ gũtirĩ tũicio tondũ nĩ process, nĩ thabarĩ na nĩ thabarĩ ndaihu na nĩ thabarĩ gũikũrũka na kwambata. Koguo no kinya tũgaikũrũka tũkambata na tũgĩthiĩ thabarĩ ĩyo o mũndũ candidate nĩ arĩ bata mũno kũhe arĩa mamũrũmagĩrĩra ũmĩrĩru atĩ we nĩwe ũgakorwo harĩa mbere. Tondũ thaa ici ũngĩtangatha-rĩ kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũtongoria wao moĩ atĩ nĩwe ũgatuĩka president. Ũngĩeheria candidate wao thaa ici-rĩ nĩ megwanjia gwetha alternatives. Nĩ ũyũ watũhe kana no ndore mwena ũngĩ. No mũngĩtwarana thabarĩ o ũguo tũtigĩirie ihinda igũ nĩ megũthiĩ na mbere gwĩtĩkia mũtongoria wao atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa agakinya merane nĩ A kana nĩ B, mũtongoria ũyũ tondũ andũ ake nĩ maramwĩtĩkĩtie biũ nĩ akamera atĩrĩrĩ ndona tũthiĩ gũkũ na arũmĩrĩri ake agathiĩ nao. No thaa ici-rĩ nĩ ta mũrĩithi ena ng'ondu ciake, mũrĩithi ũcio agĩcoka acire atĩrĩrĩ mũico-inĩ kabita niĩ nĩngamũtiga na ndĩrona mũtigĩra mũrĩithi ũrĩa ng'ondu icio nĩ ikwanjia kũhurunjĩka tondũ ng'ondu ici ikoragwo irũmĩrĩire mũrĩithi ũmwe. Koguo voters, and that is a reality, o mũteti nĩ arĩ block yake. Koguo no kinya amenyete. Wa kerĩ na ndĩkũigua President Ruto maita maingĩ mũno akiuga nengerai no tũgacindana nake tondũ nake-rĩ nĩ arenda nĩguo agĩe na strategy cia kũmũhũra. Na warora ta rĩu thaa ici ndiũ no ngathĩti ciake icio andĩkaga no mũramũhenia ndũĩ ngathĩti icio nĩ irene. Every dog has its owner. Ona even every heading wonaga nĩ ĩrĩ mwene. Na that one yakuga atĩ the United nĩ settled for Kalonzo, you can only guess yumĩte mwena wa thirikari tondũ I have no doubt in that. Ũngĩrora for the last 2 months mũndũ gwĩtwo President Ruto ataki yake yothe nĩ His Excellency former Vice President Kalonzo. Gadari akafara gwake ndari eka. And I have no problem with that because that tells you this is a person who is not selfish. Akakiwa ndai na indo tondũ ti mũici. You know, those are some of the things. Akaro nĩ aratherora akona toyo agĩtuĩka a credible opponent. Rĩu akanjia kũmũhaka ndoro. Rĩrĩa areciragia na Matiang'i araruma Matiang'i. So andũ a UDA mokĩra meciria nĩ ng'ania-rĩ nĩo mambagia kũhũra. So that is maikaikara meciria nĩ Gachagua, nĩ His Excellency Gachagua, makauga haĩ ũcio nĩ mũkabira, ũcio nĩ kĩ. So every person mathi na gũkũ Western meciria nĩ Wamarwa akauga ngatigĩirwo ng'ombe ya Ngai ngĩkua. You know, so petty tarĩ mũndũ you know. So what we are saying is this, no kinya ta United Alternative Government tuhithe kĩrĩa siasa-rĩ mũndũ aigagĩra kandi ciake ciothe haha metha-inĩ, he kandi tuhithĩte ũguo kare. Rĩu rĩrĩa mauga me kandi-rĩ tũmaikĩrie njoka maninĩre hau. Koguo-rĩ nĩkĩo ũrona makĩgeria gũtwetha, but it is a healthy discussion. Ithuĩ nĩ tũthikĩrĩirie mũtongoria witũ His Excellency Rigathi Gachagua na we are assured na agatũassure atĩ the discussion is going on. Na andũ aya tondũ rĩraugire atĩ within 45 days amerire athiĩ gũ-consult. Na ũngĩona kinya mũthia rauga consultation continues. Na no ũthiĩ gũ-consultie andũ makwĩre atĩrĩrĩ ndũkambe kuga tondũ nĩwe nĩ athikagĩrĩria ground. Athiĩ gũ-consult-rĩ akũnde kuga nĩ kuga tondũ andũ maramũrire hold on abo kinya wamera rĩ no kuoguo. No rĩu-rĩ them they were very expectant atĩ gũkinya mweri 15 mweri wa mũgwanja tũgũkorwo tũmahete presidential candidate. No nĩ mambe marute wĩra ũrĩa twamaheire mathiĩ na kai matangĩhũthĩra kahinda gaka gũcenjia mwathanĩre wao, meherie goons, manjie gũthondeka uchumi. Indo ici cia bũrũri marendia Safaricom na Ports na andũ matige kwendia nĩguo tuone wĩra ũrĩa mareka. But we cannot marenda gũtwĩra tũmere nĩ atĩa
niguo matengere kubora tondu nĩ mekuinuka, but for now we tell them hold on your horses. Okay, nyitiriro hau ni tugucokereria ho tondu hena ngurani riu riri ti Kalonzo ureyendia kana Rigathi ureyendia ni kuoneka haroneka mkuria ndia murahitana muri atatu no andu ere ni mambia kuga nie korwo ti nie ri mukahe uyu riu na ni hohoro ucio wa nitagiothi giki ni kiriku no presidential candidate ni tukurora undu ucio na tari campaign yakwa isolate Mheshimiwa Matiang'i niguo kueheria kumuonia riu ithue mwena uyu gitukuete na Kalonzo na no tukurora horo wa Senator Sifuna uria nake muthenya wa ira ni aranirirwo ta presidential candidate ni atongoria a Western mwiroreri tuthiete na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi tunyitanire na mawakiri Jomo John kuma kuria Dia o ndumwe na wakiri Lawrence Karanja kuma kuria county-ini ya Naikuru. Tutanaikiria njitikiria ngumenyithie ciegie Autogas kambuni ya Pronto iria niyo nyene Autogas ni nakumenyithia ati agikorwo ni urituheirwo ni maundu megie maguta ma ngari yaku riu no magucenjerie ngari yaku magwikirire mutambo wa kuhuthagira gas na kuri ukuhonokia gicunje kia 60 harĩ 100 kia mbeca iria huthagira na maguta ni tondu lita imwe ya gas marakwenderia na ciringi 105 ta imagine ati lita imwe ya gas iragutwara o muigana wa distance iria lita imwe ya maguta ma petrol igutwaragira mari na kundu kuingi ungikiraga gas na koguo cio ti thina gwiciria kuri ungikorwo gikira gas ngari yaku gas mari na ceceni kuria Githurai mari na ceceni ingi kuria Kabati mari na ingi kuria mwena wa Kabati bado no na guku Nairobi barabara-ini itiganite mari na ceceni ngurani niguo kwaraniria nao umenye uria ngari yaku ingicenjio hura thimu namba 0800 720 995 0800 720 995 hura thimu ucenjerio ngari yaku tuikirie ni tugucokereria. Meme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rucini tene ya Kenya marokaga kuroka mawira-ini mao o riria maratete nyina o mundu akihoga kwimathira umithio wake wa o muthenya o ta andu aria angi John Kimani arokaga kuremia na ngari ino yake ya ukui wa muingi mwena wa Eastern Bypass county-ini ya Kiambu no ndu wa mwanya ni ati o kahora ni athiete acenjetie murutire wake wa wira akieherera uhuthiri wa dithero na petrol hari ngari yake na kuhimbiria uhuthiri wa gas wagira bypass na Roiro na Thika na ngari yakwa ihuthagira gas na niyo ngukite kunyua na gas ni kindu kiega muno tondu gas inyuaga nduthi ya maguta ngari igitumira ciringi 4,000 muthenya gas itumagira 2,000 igitumira 4,000 cia maguta itumagira 2,000 tauni kuma ria ndekirie gas mwaka umwe na nuthu muthiru ndi ngari-ini ya matatu ni njikite maundu manene kuri maria ndekite rindi ya maguta ni njakite kanyumba ona kwa tikariku ni ngurite handu tore ndirona mbeca kuma 2,000 na mbia guthi iguru koguo no ngihuthira 1,000 uige 1,000 na mbeca. Kimani agatariria uria ekorire haha akioya ikinya ria gucenjia kumana na morito maria agereirio ni thogora wa maguta riu akihita karothwa ndangigeria gucokereria thabari-ini ya maguta. Ni Autogas ndamenyire through ngari ya haria haito araceva tugathigekera ngari maguta ngona hwaini ndie na mbeca ndereva jo akanjira mbeca iria nacio ngamurika ihuthagira kikatanyua maguta kwa tanyua kimurenyo muturaga toro agithigirwa angiona ngari yake ina kamutungi na niyo ndiria menya ni gatu guthikora akamutungi ngimuri-ini gake akenjire yo ni gas ni ona ndiciga ni kugurwa kwa spare akenjira ni gas na nikiona ngiona mbeca na nikihuthagira ngari ndathi ni anjireire guku na ngioka na ngikirwo gas na kuma hirio njikirite ngari ithatu neno ni yakana ndirekirie iria ndugamagirira na ciothe cie sawa umuthi ingirwo ati ndware ngari ya vetro kaba wira ucio ikare kaba ngake na mahiga ko ni guhota oro tukari kaba ngake na mahiga tondu vetro gutie wira wake ko kiruta
nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta na ona ĩrongerwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira gari gas ni twamba kurora gari na njira nyingi, tondu gari ni kwĩ gari ciũkaga na mathĩna tofauti na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra gari gasi namo, kwa twamba kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita rĩu Akenya makĩũrio kwa ũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nyako amĩkĩte faida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga ĩhingaga gas ndĩngĩendelea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the Autogas system and the Autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV de turakone Bataro wa Mwage. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuingĩre itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno itũ tunyitanĩire na mawakiri Lawrence Karanja kuma kaunti-inĩ ya Naikuru o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Jomo John kuma kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Turamũrĩka ndereti ya marĩa marathiĩ na mbere, twarora mĩrũrũngano, rĩu turarora ũhoro wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na tutanaikĩria atongoria erĩ nĩmegũkoretwo mauga o mũndũ aragucia na mwena wake. No ngĩcokereria harĩ we wakiri Jomo, gĩkĩ rĩu ngũrani na hau mũkugaga atĩ mũndũ nĩ kwĩyendia. Haha rĩu nĩ amwe marĩ harĩa matanyĩtwo gũgakorwo magĩ-compete rĩ, matietereirio na merwo ndũnakinyanĩria mambia kuga okorwo ti niĩ rĩ nĩ ng'ania, koguo nĩ tahe mũndũ ũraenjwo out. Bwana Njoroge no gũkorwo tiguo kũrĩ na ona rĩrĩa JB Mũturi augĩte ĩkorwo nĩwe no prefer mũndũ agwĩtwo His Excellency Kalonzo Musyoka, nake His Excellency Rigathi wa Gachagua akoneka tarendera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio nĩ healthy competition. Mwena witũ wa opposition na thĩna mũno. Koguo nĩguo JB Mũturi arauga ũgĩkorwo tĩni ngũthi kũ William Ruto, hau no tũgĩe guoya. No rĩrĩa augĩte ũgĩkorwo tĩni Kalonzo Musyoka, ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga friendly fire, atĩ angiuga ũyũ aikĩrio ũyũ ũngĩ tũ sawa nayo. Nĩ ũndũ mũico wa ũhoro no twende atongoria na nĩguo moĩ mamenye no nginya manyitane. Na ngwenda gwĩtĩkanĩria na wakiri Karanja ũhoro wa kuga atĩ thaa ici no nginya mũndũ endi hake na o mũndũ ena followers yake. Korwo JB Mũturi no kĩauge nĩ amenya ndakaheo presidential candidate na koguo nĩ auma
kiama kia kana United Opposition no tukorwo tugite constituency nene muno ya following yake no riria atwirite we ari opposition no angia kuheo kura angi prefer Kalonzo Musyoka no akiona na Kalonzo Musyoka angigoka uge ndina heo candidate ya opposition koguo andu akwa ndamera ma support a given person that is still okay ni undu iyo ni within iyo those are domestic issues ni maundu ma kimuci maria mataga muthuri na mutumia matiagaga gukihitania rimwe na rimwe ona mathano ameki undu kimwe matiagaga gukomorania koguo mathano ma opposition ya marakomorania tutina thina nayo no nyende kuga undu bwana wa Kirkaranja my senior auga uhoro wa thirikari kwenda kumenya presidential candidate ya opposition ungithikiriria andu ayo ria mararia kuma mutongoria wa William Ruto no mende muno kumenya opposition candidate no ni undu maundu meri no mekike mambirie kuhura mundu ucio either kumwita mukavira kumwita muthini kumwita ndena following yake kana kuga ta Matiang'i ati ni atunguhire muno ni araria na ndarathie gym no atu maundu peti tumonte na kuria tuli mamenye presidential candidate mamenye presidential candidate niyo ni mekwambia kumuhura na njira imu kana iria ingi undu wa kire megwika point number 2 ni magiri gwatukania opposition mamenye wendo na heo ticket koguo tugukuoya either tukuhe wira kana tukuhe mbeca ona kana tukwethera maundu mangi nigetha ume opposition manyitane na thirikari na maundu macio ni turamona nikio wakiria rauga iyo ni kandi ihithe gutio tungiitikira no twire ona our principles matigetikire kuga candidate wao no tene ni undu hindi ria mauga candidate wao tene ni ekuhuro na aya angi matekuheo ticket nimeko makingiriro mathogothanio makorwo magithie itha thirikari kana magitiganira kioneki kiao ningi kaundu ga gathatu ona arumiriria onamo makorwo magitaganio kana mage kumarumirira koguo maundu macio tumarorete reke andu meharie reke JB Muturi auge wakotewe no support Kalonzo Musyoka we are okay with it wakorwo ni Rigathi wa Gachagua akauga no ararugama Matiang'i no ararugama acio othe ni mekurugama na ni maranyitanira na njide kuongerera ati ona ongirwa muthenya wa ira riria Sifuna aratuikaga ni araheo flag bearer ni atongoria na athuri ya Western okukura na andu wa opposition aya ciama icingi na andu mararugamire ta representative kuma DCP magakiuga ona no twende nake Sifuna athiari na mundu etago kiugo kiria marahuthagira wa Munyoro ucio ni DCP party leader his excellency Rigathi wa Gachagua ni mara appreciate kana maka recognize ati Sifuna ndangihota gukinyira kiroto giake gya gutuika president ena Western Itheri ni arenda Mount Kenya ni arenda North Eastern ni arenda Eastern ni arenda Mombatha na kuria kungi na muno gicigo kia Mount Kenya ni maramenya ati tungiuga tutinake hati hando agiko wagithi na mbere na kioneki giake gya gutuika president koguo ni mara appreciate onamo ona makira Sifuna arugame hena mutongoria wa Mount Kenya etago his excellency Rigathi Gachagua matangi igno mangienda kuruta thina wira nake nigetha kioneki kia opposition gikorwo gikinyitanira na Rigathi ni oyo nake ni aravatara Sifuna ni aravatara Kalonzo ni aravatara JB Muturi ni aravatara Martha wa Karua ni aravatara kuma coast na kuria kungi ona Matiang'i ona akiari o mubango-ini uyu ni urakiririkana ni kwire gukorwo na mucemani munene na kuria Kisii ule wathiĩtwo nĩ atongoria aingi muno akuma DCP Kalonzo Musyoka arikuo ona JB Muturi koguo andu aya othe ni timu imwe ni muvira turathaka na nguru no imwe nguru ria tukaingiria ni kuruta William Ruto gĩtĩ-inĩ 2027 na hau niho turorete ndukuona tarĩ njama ya kweheria mundu gwitwo Matiang'i ririkane agiuka korire United Opposition yuria ihana ta format already na ni atikire time kuingirana nao ni tuonaga nginya gwi kundu ona kagatare ku matharo tatare nduoke na ni ukurikana akinya ningi etikirika ni aheanire demand ya scientific provable process ona hanini mbona Njoroge Matiang'i na mutongoria wa DCP tariu haria ndi kiwa kiama kia DCP ni twirito Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga no mende kuruta wira na Matiang'i muno ni onake Matiang'i ararehe andu akuma mwena wa Nyanza Kisii na Nyanza region yothe koguo ti undu tungienda ati kiama kia DCP kiraruta wira Mount Kenya no twende ona kutukona representation na kiama kia Jubilee na DCP kiama kia Jubilee party leader former president
na kiama kia DCP no mararaniria na guti hindi Matiang'i angituika ni araikio nja ona akikorwo andu makauka mauge tari ku andu a Jubilee na andu a ona Mount Kenya maugaga no mende Matiang'i koguo tutimarutaga mahitia ni kuga matirauga Kalonzo kana matirauga Rigathi wa Gachagua kana matirauga JB Muturi no ni andu mena mwegemero wa DCP no marauga no mende Matiang'i atuike no presidential candidate koguo aya othe ni nyungu imwe mararuga na thubu uria turatherukia thaa ici ni wa kuga ati turagwenywa tuikie William Ruto nja 2027 andu aya othe mararuta wira umwe na nguru ni imwe ya kuingata mundu ucio wakiri ningiuga atiriri uhoro wa isolation hatiri kiruta kiu o mundu ni ari opinion yake na waziri Matiang'i ejui ni muruti wira turutire nake wira DCS na KCS na ni mundu muruti wira muno na koguo tawo United Opposition ni twendete muno kurutithania wira nake na riria riothe tukoragwo tugithiaruka ona party leaders aitu marugama maturagia moragia wananchi atiriri kungigatuika ne na Tembea ri ni mugamu support ikugituika ne Matiang'i ni muga support ikugituika ne Matha ikugituika tondu no kinya tukumenye ati tukaruta andu and also ni wega turirikanie andu aitu that the choice of a presidential candidate is not limited to the principles ni kuga ati to nginya turute candidate hari andu acio the United Alternative Government no maikare na mapiki mundu ungi jawacio acio ni aria meyumiritie na no guke mundu ungi eyumirie. I wanted to give you kiria wakiri Jomo kwira horo wa history ya 202 in 202 ongiririkana kwajetie andu atatu kiambage kia NAC NAC hari jetie to kifakiana na DP Charity Giro ari na SDP Social Democratic Party na Omaro Kijana ari na Ford Kenya makianjia gucamania magioka kahora o magiethaga presidential candidate later on Raila Odinga na timu ingi ya kiama getagwo LDP makiuma KANU magioka makenyitana na in that moment ni hari pia mundu etagwo Simon Nyachai koguo na Ford people na Ford people koguo there were very many aria makoretwo magioka hamwe makenyitana ndagika ya mwisho ri gutiri mundu utatangathite no presidential candidate Raila riria aumire KANU okire kiugaro kurugama president Saitoti the vice president wa KANU okire kurugama president Kalonzo Musyoka aumire tondu oka kurugama vice president because andu acio theri nime tikitie ati moyehera niwe ni wagatigira riria matukire disappointed koguo gikundi kiu kiari na andu makiria mugwanja aria mendaga candidate no nao makiurio ri o mundu ni akiraga korio akoroti ni ri ingedangania akoroti ni ri ingedangania because everyone ni ari preference yake not kuga atiriri tungiikara thi agikorwo candidate ya the maikare thi merane ithuĩ twathura tweriguithania na uauga hekwo nyamu scientific hekwo Paul scientifically yuga ni Matiang'i ungihota kuhota ri there is no reason why all the other candidates mangia kumusupport kungithie gutuike ni na Tembea hatiri gitumi kingituma age masupport tondu turuga atia a scientific way it means a scientific mean of winning at least tweka research na tuona uria tungihota no rikane atiriri he kindu gitagwo political science so politics is science yes na science ya politics ni numbers simple as that at no ginya urore ni namba iri kuroka nacio na ici ni iriku niguo tuonganiria namba icio ri tuge now we are capable of winning the presidential seat but there is nothing wrong hakiri kunyi tukairio gauga atiriri agikorwo tiniiri ne wakiri Jomo todo what are we doing we are neta twike haro tugika practice together no ukahota kutengera gutukira so when we are learning all of us ni urana kauga atiriri
ni aiko ndingihota ihenya riri mundu ria njui ungihota ni uyu tondu twanatengera nake na ngona uria thiaga twahura mubira nake aiko ni ndigo select nduike ni striker. I would prefer so and so to be the striker. That doesn't mean that is ucio niwe coach aga pick ithuothe no ngorwo ngi prefer uyu for my own reason but another person koguo hatire politics cia isolation. As he said, Matiang'i is one of us. But no kinya turore no tungimunengera federe uri turenda gwetha kindu gitagwo sure bet ati twamunengera Matiang'i we are so sure we are not gambling. Twanengera Natembea we are sure we are not gambling. Twanengera Kalonzo we are sure we are not gambling. Twanengera His Excellency Rigathi Gachagua we are sure we are not gambling. Tondu haria tukinyite ni kahindi meruka kwogu gutiri na itheru hatiri na itheru no kinya to develop formula to yati uria tugwika no kinya tukorwo ni tuwe ha thirikari tondu thirikari ino ikuo uria tugire its numbers are counted ni undu wa uria inyirie wananchi na nikio Wanjiku na twathie ground na ni gwakira kwira Wanjiku ratwira twamuthaitha mwire atongoria itu manyitane matuhe mundu umwe na matikagerie kugayukana. So kio kiriro kia Wanjiku na tondu andu opposition ni tuthikagiriria ground ri na turathikiriria Wanjiku arauga ri no kinya twethe mutongoria umwe. So kugan I prefer so and so the isolation tondu ono cio auga ri JB araugire akorotinie akoro tondu arenda akorwo ariwe no ingikorotinie ri nie ndira prefer so and so but that is not the voice of opposition. Hatire handu His Excellency Rigathi wa Gachagua ari arugama kauga ndauga ni Kalonzo wa Musyoka no ni thirikari ni kona kindu gitagwo NIS NIS na ne map spreader kindu gitagwo propaganda na thini wa siasa propaganda ni njira imwe ungiona andu manyitanite ri na ni ora kumagayania ri ikia propaganda no akiri Mheshimiwa Rigathi auma thirikari ni uguo ri ne ugire horo wa thire ni turihite mathire ma baba kathi hathire wa President Ruto thire ro tigarite no wa 2007 mundu watukiriirie ngari ne ugire uguo no siasa ri gutire rutagukagwo ge siasa gutire undu utagukagwo wa muico ni uria mundu gari ya muico ru tugithie githurano kagwa ni haha no siasa I would say this President munene witugore witu wa DCP Rigathi wa Gachagua ri aragia magatwira atiriri mundu ni witagwo Ruto ni ndamureheire no diamo tondu mundu muge ni aikara na gacenjia ki no kirimu gitacenjagia meciria koguo ri the fact that ni augite hau tutire twari hathiri ti kuga ati hau niho angikorwo kwa kuri hathire ni kugatuma tweherie President Uhuru ri thire no tuige no thire ni coka kuri ho muthenya ungi thire ni utiragio ona uiko wina runi bengi ri mundu athia agetia kindu ta scheduling ukauga ndiragirwo kurehaga 50 kana 20 ni ciaga ndienjeria ndi he 10 no ndi ona mundu etagia kindu ta moratorium ukauga he mwaka umwe rite kuriha iciaraga interest cia kinya haria ni gacia ni ndukariha. So the fact is that Kalonzo we ni turiritaga na muno ta DCP ona Kenya riritaga na ithui ona yange ni mariritaga na ithui but the fact that President His Excellency augire no turihe thiri ucio ri ona tari Western ri tutire twari hathire wa maro kijana ri aturihe okira gitu support no mundu awori ni atu support ri tutire twathi ku thiri ucio ri turiona guo mathire ni maige ona andu a Kisiri turiona thiri wao tondu ni ma supportire Uhuru Kenyatta 2017 ni ma supportire 2013 ungirora kinya 202 na Nyachai ni arugamite Kibaki ni kura nyingi muno kinya ni ari na mbunge Githii haya 207 andu a Githii half of them ni mahethire Kibaki kura. So ni tukoretwo tugithie thabari nao koguo nao ri gutiri mundu tutarithire na ungiona ona bururi ni uri thire ni kiro igoti na trillions koguo ni thona ithitaru ri gukorwo twina thire haha na thire haria na thire haha ri ungiona mundu ukombagirwo ni oi kuriha ti mundu muru koguo akorwo tukombagirwo ni tondu turihaga tugicokereria wakiri ri ukiongerera nda kuga ri
factor ya Sifuna mundu uyu arokire githua gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga kurambia thigithigi kiama-ini arauga ndangituika secretary general wa mediocrity athie uguo mwaka ona ti muthiru riu ni anirwo ni presidential candidate na hihi ni oka guthukia ithabu ri tondu riu hari menye gikabu kiria kirari na Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Matiang'i wa Marwa na JB, koguo no twirane uyu deputy president uyu deputy riu ni hoka mundu ungi outsider na ni akiri mukiria ni nyu muturaga mwethaga na aroneka tena power ya gucokaniriria ginya western area yothe for the first time kuma gikukia wa Marwa. Njoroge ngomba kwenda kwambiria kuga how to mohoro wa thire twirago thire utareho no worogi na nikio Rigathi wa Gachagua uga tuna thire wa Kalonzo tuna thire wa andu aria angi ona ngirwa wiki ino irahitukire ne irathite na guku Mombasa mwena wa Kwale aracemania na andu ta Chirawa Mwakwere andu ma supportire Kibaki na njira nene muno na cini andu ara twitaga cousins koguo tuna andu aingi muno tungienda kunyitana namo nigetha tucokanirie kiondo giki kiyure na nigikuirwo na njira yagirire uhoro wa Sifuna hau oria naho ati kana Sifuna ni guthukia rathukia mvango urariho Sifuna ndothekete maundu na njira nene muno ni undu nake ni arehete kindu gitagwo new energy kana hinya mweru wa kuga hena excitement yarehe siasa ini tarariho ni undu riria baba hurukire riga mundu yotagwo Raila Molo ni kwagire vacuum kana gukigia irima riagio ni kuyurio na ODM kiama kia ODM gitikira kugayokanio ni thirikari Oburu Odinga na makiambia kunyaganyukio na makihana ta makenio ni thirikari muno no he constituency nene muno ya ODM yendaga an alternative voice mugambo tofauti na uria waragio ni thirikari ni ndukia makia ODM ni kiama kia kurwira democracy na riria ungiririkana nyamu iria yetagwo the 10 point agenda ni aragiria maundu ma extrajudicial killings maundu ma abductions na maundu ma kuhinyiriria ihoto cia muingi point icio riria ciatwikire andu aria ma ODM marathi kunyitana na thirikari he andu aingi a ODM matakenio ni uhoro ucio koguo ni menda mundu angimaririria na njira tofauti na niho Sifuna arokira koguo ungithie makura macinani ona kuria nyumbete kuria gwitu ndia Bariso na kuria kungi urakora muthuri mukuru arakwira kana mutumia mukuru arakwira tugaga mimi ndiye Sifuna ona munimo Sifuna across the country koguo Sifuna ni hinya arehete mweru na ni energy njaga muno ya kuthika siasa ni undu ni politics is about numbers uguo wakiria rauga na riria uraingirira urongerera numbers no ithabu ria kura githondeka ni undu at the end of the day ni gikabu kiria gikaira makiria koguo Sifuna ni arathondeka maundu na ni undu Sifuna ndokite kuga ati ndanginyitana na opposition ucio no mundu witu nikio riria na micemanio ni urakora kuna representative wa Jubilee kuna representative wa DCP marauga ona ithu no twende gutuma Sifuna athiari na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua his excellency nigetha manyitanire matuhe njira imwe koguo ni ndina thina na Sifuna na ni urakiona ona mundu gwitwo gavana wa Murang'a Irungo Kang'ata ni akoretwo agithi micemanio na akauga ona tugiukaga mucemanio wa Edwin Sifuna no twende gutuma Sifuna kuria kwa wa Munyoro nigetha mari rugeno imwe muico wa uhoro ni ati Sifuna na maginyitana na the current opposition yuri hana na ni makiugite mo matiranyitana na thirikari mundu wothe ataranyitana na William Ruto ucio ni mundu wa opposition currently kana the alternative government no ciothe ni gucokaniria maracokaniriria nigetha muico ni wo horo tuge tunyitane tuge riu mundu ni uyu niwe turenda gutwara state house na ria magatwira njira yo Sifuna ni murata Kalonzo ni murata JB Mutu ni murata Martha wa Karua ni murata Matiang'i ni murata othe turacokaniriria thirikari igakako ikingira 2027 turaruta njira imwe na turahora mubiro umwe ningerecia Sifuna igiuga uguo akiriuga Sifuna ararehe kindu gitagwo mwihoko na kurehe kindu gitagwo future akona ni ati in future gutigakorwo na gaps cia tongoria ko ni arahe andu aria akuru na andu aria ethi mwihoko ati kwina future na nikio urona aki embrace ugo tondu ugikorwo hatiru mutirona mwihoko
murona o atongoria aria meho ri andu ni moragia naguo rucio rwitu ri gwaikara atia na nikio urona andu ni mararora atongoria ethi makauga hena ng'ania hena mwihoko so that kwiragwo ruru rutari njao ri ni kuhuka ruhukaga so when people on our wakirora in the United Alternative Government most of them are almost the same age group. Now Sifuna brings another generation ikamera kogwa ati ona agioka ri ni akurehe mwihoko ere andu ethi ni ona ndaingera thiini wa alternative government andu ethi ni murugamirirwo you are represent mwithiini wa thirikari yo kogwa I would say that gutangatha presidential ambition yake ni kindu kiega ni kioneria kiega ni kuhe andu ethi mwihoko ati even young people have a chance and an opportunity ya gutongoria bururi uyu na nikio rona number 2 in the ODM igithi gwatukana ni hari aria tungiuga pro government conservatives aria monire power makiriganirwo ni andu tondu ODM irari movement ya andu kwoguo hari andu mathire mona mahinya makiriganirwo ni andu na makirekia andu joke thutha hanini horo wa baba atanoka na may he rest in peace baba atanoka gukua ni aingirite in the broad based government no hari kindu kiega muno I used to admire about baba thirikari ingiahitirie ni amikosoaga na neugaga hau hatirarie wega kwoguo baba never sold his conscience he never sold his soul no aria mara aratigeire they see no evil gutiri kaundu koru monaga they can defend anything in fact remember the joke used to be ya baba haya kaisha kiake racereirwo adi yako ko criticize but it is because we act on a conscience kwoguo riria Sifuna tondu Sifuna ni wasainite the memorandum ya 10 point agenda riria onire gutiri kindu kirarumirwo aya mararumirira power fata tu ngorwo na hinya ngorwo na mbeca gutiri ritangika nikio awe na mundu gwitwo Orengo and the rest maugire ithi tukurugirira conscious kwoguo maroka na gurufu ya ubeta ODM yuke inyitane na United Opposition irehe kindu kiugitagwo conscious tondu andu aya all the men are one thing in common ni monete uria thirikari ya Ruto irahinyiriria mwananchi kwoguo that is the strength na energy na nikio na Sifuna kundu guothe athiiri ni aretikirika tondu ararehe mwihoko na nikio urona Sunday athie githire the retrogressive people aria maratucokia na thutha mekunyitana na borithi magathi kuhura andu oke angikorwo Sifuna is a person of no consequence uramuria ki na kunigwiragwo muti utari na matunda ri ndingigerio matunda ni ihe na nikio rona korwo Sifuna ndari na influence angiretekerio athie arie na andu so the influence yake as a united opposition nitukenete and we are telling him welcome home tondu tuwe mucie gwake we neugire ndangikorwo mwena president Ruto ali kwoguo ri he who is not for you he is against you and who is against you is not for you kwoguo Sifuna we welcome his candidature because he is a bright man but and he present hope na ni akoretwo akiuga mahinda kwa mahinda gutire muraika kihitahitano-ini giki na kwoguo kungituika Mheshimiwa Rigathi niwe ukunyita mbogo eno hia na kiahure mugui hatire kigiria kingituma mage kurutania wira kana Fred Matiang'i ni undu wa njukiriria makoretwo atongoria eri makiria magitungio ni mwahu wa thirikari twerekeire kurikiriria na githurano kia oro karauri giatigia thiku kenda umuthi ni tariki 7 ni gia 16 koguo ni thiku kenda woni waku wigie campaign iri irathie na mbere ira mitungi ya gas ni iraranirwo ngiri 20 arari na tangiri imwe na kindu hihi kana makiria indo ni inengeranitwo na in the same phase IBC ira ni maraugire mbeca iria ciagire kuhuthika githurano-ini kia ubunge wakiria gorwa twireka mathabu ma mitungi arona tari milioni 110 ugicompare na capping ya milioni 30 or there about ni ukiona constituency ithatu ni irekire campaign muthenya umwe ira Njoroge ni horo wake muno maundu maria thirikari ireka karau ni undu
he kindu gitagwo voter bribery ati no uke urehere muikia kura mahaki nigetha umucenjie meciria make noguo niguo thirikari ireka thaa ici na andu makaririria makauga andu marigietagirira mumbunge akue nigetha thirikari imurehere mawega maratwara mirengeti yandikitwo brandito government of Kenya mitungi ya gazi andu makerero barabara andu makerero polytechnic maundu maingi muno na ona Moses Kuria arauga mahuthirite bilioni nyingi muno Olkarau iyo ni tagwitikira ati marahaka muiki wa kura wa Olkarau nigetha aikirie mwena wa thirikari kura na ucio ni kuna watho ona ni uhoro ungituika koro candidate wa UDA no acinde na ndegugicinda ni maunite watho wa elections ni mahuthite mbeca nyingi uria gutagiriire undu wa kere ni kuga ati maundu maci mareko ni thirikari ni makiuna watho no maracoka magakionania mahaki kana mbeca cia thirikari tirahuthika na njira iria yagiriire ni undu ndungiuga no atwara billion constituency imwe maundu maya mongi mothe makariganira mwananchi ni arabatara services cia thirikari Kenya yothe handu haruma to kuria kuna by election no ndungiuga ati minister wa energy araroga kuu PS wa energy araroga kuu minister wa barabara araroga kuu ndonire mundu yetagwo Chilchil akirira andu maundu maingi muno barabara megwaka itakoretwo ciakitwo kahinda karaihu muno no na maundu macio magikagwo me mothe mwananchi ni mugi ni akinyite handu akona ni ta mbembe araikirio nigetha anyito athia kathinjo koguo mundu wa Olkarau ni oni tucerete kuna tukamaigua ona magikagirwo maundu macio mothe ni maroya indo icio no ni moyo haria magikia kura na tuna mwihoko munene ati candidate wa DCP no agacinda na cinda na njira nene ona magereti gwika maundu macio mareka me mothe ningi wakirora maundu mangi ta mareko ni thirikari matemega na tukwenda kwanira na kameme-ini ni uguri wa ibande ni uraigua heanake ibande cia Wairowe makaheo mbeca nigetha mege kindu gitagwo voter suppression ungimenyeka ni ugaikiria mundu ungi kura mundu angienderwa mundu ucio ndagacinde ni athiaga akahuthira njira ingi cia ngungo na cia kuna watho nigetha unyihie kura cia mundu ria aracinda koguo ni maragura ibande muno ciana kia nini andu wa motorbike makagurira ibande cia matigagie kura nigetha maguratuika o tura mekire mbere ibande ciagurirwo ciana kia nini muthenya wa igukura makiro kura cia thire megocokera ibande ciao ona andu angi twahuthagĩra ta agents magĩuka magĩtwĩra rĩu niĩ ndĩraheirwo 5,000 heane kĩbande na ndĩrarĩ na gĩa kũrĩa ndĩngĩrekire atĩa koguo ũkora ũcio no ũrahũthĩka kũrĩa Olkarau na no twende kwanĩrĩra mũici ũcio araika maũndũ macio ma thirikari ni ũndũ nĩ moĩ nĩ maragũra ibande manyihie kura cia DCP no magĩkaga ũguo matigũra ciothe mũndũ wa Olkarau akona mwĩhoko atĩ gĩcindano gĩa Olkarau MP nĩ gĩgũthiĩ na DCP candidate nĩ egũcinda nigetha to send a very strong message atĩ thirikari no tumanĩtwo nayo na tukaumana na mũkaimana ona 2027 ũguo no tũgatwarithia ũhoro. Okay, woni waku wa mbere ũguo wakire ũgari nĩ ngoretwo niĩ ngĩthikara mũno ta rĩu he bara ĩranjirie kwenjwo harĩa hetagwo Ithangani ĩthiĩ kinya Ngorika hena grade igĩrĩ ciĩ hau na 90% of the time hĩtũkagĩra hau cikoragwo ciĩ toro he anake marerwo matinde magĩtũgũta hau acio andũ a Karau o ũrĩa wathiĩ mweri 17 matinga macio matigakorwo hau macio nĩ maheni wa kerĩ kũrathiĩ gũitagwo itĩte tarĩu ndĩronire rori ciarehwo ikĩngĩ cigana ona ikĩngĩ ngiri cigana ona ndĩmaririkanie mbere ngiri ndĩmaririkanie mbere andũ a mbere nĩ kũrĩra mararĩra transformer iria ciatwarirwo kuo irarutwo mbere ikarehwo Karau kuona kaumwo Karau itikũmenya kũrĩa igũtwarwo wa gatatũ nĩguo rerwo nĩ maraheana mbeca nyingĩ mũno in fact rĩu ona andũ aingĩ mathamĩtio maroka kũherwo mbeca girikana Ikuru kana Girigiri town mukarehwo na bathi rĩu tondũ mathiĩ makaheo ngiri magĩtagio ibande makĩgũragĩrwo ibande ciao nĩ ngũmera matige kwendia ibande mũtikage mũndũ kwendia kĩbande number 2 mbeca icio ciothe nĩ mbeca ciao wa gatatũ gũthura mũndũ wa kĩama kĩa Ruto nĩ Ruto arathura andũ a Karau mũtikongerera Ruto mũthigari ũngĩ nĩ atũhinyĩrĩirie mũno ũngĩmuongerera mũthigari ũngĩ kũmuongerera rithathi ĩngĩ atũrage nayo koguo no andũ a Karau ndĩmahe mwĩhoko andũ a Karau ndĩmahe mwĩhoko tondũ nĩ njũĩ nĩ itungati atĩ
ni mahe mundu witagwo Samuel Douglas Kamau wa Wairukura na ni toya ati ni akahotana na more than 90%. To ni thiete kuo na ni ndimoi na ni meyumitie na matigetikire kuhenio ni Ruto na andu ake tondu korwo Ruto ni mwega ri ndagira mahe mbeca korwo Ruto ni mwega ndagira anga marehire mitungi mirigiti ira yagirwo gutwarwo thibitari niyo maratwarirwo matrix cia thibitari nicio iratwarwo kuo gasi ino iraumire ku ya mbere niguo maheo githurano giathira megutigwo na thina uria wao kiria giothe maraheo ni kiria kiiyitwo thirikari indo citu macioe no conscious ngoro ciao itigathie moe mbeca no ngoro ciao citibatimatigo na ngoro ciao. Thank you. Ugohoro ni ngiugohoro ni gucoka gikirige andu ana Ikuru no turaruta wira na mathina mbere kwiyumiriria tondu na Ikuru ni kuritu muno na meharirie mundu wa 2027 ria matoete kura mwe kura meharirie ati 2027 ni tugathondeka thirikari njeru na nie ni ngakorwo senator wao 2027 na gutiri hindi ngamatiganiria ngakorwo ndi mwihokeku kurio ngekaga uria mandumite ngarutaga wira uria magakorwo mandumite nie ndikeragwo ni mundu uria gwika. Asanti wakiri Jomo. Ni wega muno Njoroge ni undu wa kamweka gaka ona thikiriria kameme no guthikiriria na njuge kule ni ndigicerete matura mandia gwitu Kirinyaga na ngaigua tugetikania na twathikiriria ground ati mumbunge ni mundu ena bata muno kurora maundu mao na kaingi gwitu kaunti ya Kirinyaga na gwitu ndia twarimi no nyende kurora maundu mathatu maria ngoretwo ngikwira uhoro wa urimi uhoro wa githomo na uhoro wa health na haria ambunge ara tuna matukinyetie ni ati matiratwaririria maundu maria maratuhinyiriria no nie tuka twani president muthenya ungi ati uretora kahua ukariho thutha wa mithenya 3 macio ni maheni muthenya ni undu kahua ona gatigiko kakiumite gatwaro factory mithenya 3 tutikwenda kuhenagio na kwiriro maundu matemama tukwenda guthondeka maundu macio na watho nigetha mundu athie mbunge akamenya arathondeka watho wa kahua nigetha murimi ateithike no ti umurehere maheni korwo mumbunge witu ni atoragiria maundu macio tutingiuka kuhenio ati nturihe kahua thutha wa mithenya 3 na ni undu mundu murimi ni akihinyirikite ni aenda kurihira ciana cukuru ena biro ya cia thibitari agecira ni yake na muno no twaikara thi na muturare GM ya arimia kahua kundu gwetagwo Mwirua ni twamataria tukirora na mutukiuga ona ungirehe kahua gaku ona mweri umwe ungithira kahua kau ni kahuthagira mithenya 21 kumithio gagatwaro kindu gitagwo curing gagathie gagathio nigetha gacoka gatwaro market ya coffee exchange koguo ndugiuko heni andu ati ni ukumareana mithenya 3 kana 5 macio mahento kwenda mathire na no mathirire tungikona representative ega kuria mbunge na nikio ndingihoya andu andia kamweke tuthie tuthondeke mawatho mega ni ndita wakiri nigetha mahote guteithika na mwena wa urimi mwena wa githomo na mwena wa health afia njega nigetha mundu wothe akorwo ni mukenu. Thank you. Ni ngatho muno inyuere ni undu wa gwitikira guka mwirori tukunyitanire na wakiri Lawrence Karanja ni muteti kuria Naikuru na wakiri Jomo John ni muteti kuria Ndia nio maumage ni iturushini rwa umuthi tugutirira tabarire no kwa ihinda riri haha tuigue rugambi rwa rushini tugicokereria tunyitanire na mbeu njithi tuigue mirurungano eno niki marenda gwika ndugathie kuraya Ngai akurathime. Asanteni sana. Kana no wana